Tawa maina. Ndo agitengera muno ona nimagiukite ndukereka mabe moke magerie ati hamari to witago maina Ni goko nikio kinogi we. Ni goko nikinogi. Goko ni hewa nyingi. ndakwira ndareke gikwira nakuo kurahe hai nyuma guku rucini reke gikwire ye akuhenjetie maski Yoko, no Mario wa mugwaja. Ni ono guku ni kuri heho nginya cukuru no aigua no rocini kumana ya figero tala igere au akara ithatu. cukuru ni mwakagerio mwaki Ni tuthiakagirio mwaki. muno ne Aigua kwira gwatiriri. gacai ni munyuaga Gacai tunyua curu handu ha cai. gacururi ni kega wewe na kahoma of course na kwako roho hai kwira gwatiriri. Watu ni kujikaza. Oh. Mwaki tuwete mwaki. Yeah? Kwira gwatiriri. Na kuyomia. Watu ni kujikaza. Wow. Na tigira no kumia. Na wagira. Ehe. Riu ri na ndagukora na guku barabara mugithaka na ihe Ani thiĩ. ai ati urakare ati to ndauga uguo ngai maina uga ma we nduri kio wina miaka 10 na wina hakiri cigana na niĩ ndĩ na 5 na ndĩ na mĩaka 40 ndirĩ ũkĩona we nĩ ũngĩrĩte cukuru kũhana atĩa ndĩrenda gũkũria ciũria igĩrĩ nĩgetha nenge kĩũria kĩa mbere kĩremba kĩha Kiremba ni gĩatarũkire. Maina gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nũna kĩremba gĩkĩ kĩremba gĩtitarũkaga Maina Kauga ya kofia. koguo nĩkĩo gĩatũmire gatarũke Kauga ya kofia. yeah serious No Bible ni kĩrĩa andũ nĩ mauga nĩ ati mũndũ auta kĩremba nĩ agũrũkaga we nĩ wagũrũkire ndwagũrũkire haya rĩu mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩa cukuru nĩ njega ĩtagwo atĩa Bonanza mwarimũ wanyu ĩtagwo atĩa ũmũthĩ uma kuo nyuma gũkũ rũcinĩ ndĩraiguĩte na mũndũ akiuga atĩ Maina ona nĩ atigire cukuru atĩ Maina atindaga kĩnũngi akĩhoya mbeca atĩ ndĩraiguire ũguo na niĩ naĩ ndĩrauga kĩũria kĩu no nginya akohe na Maina erĩ kĩnũngi ta njokeria Maina makoragwo aingĩ koguo ona cio ciĩtagwo Maina no igua ũrameta ihĩ na niĩ ndauga ũgũthakaga na ihĩ ũkanjĩra ndũrĩ kĩhĩ kogũthakaga na aca Maina wanjĩra ũgũthakaga na kĩ no ũthake na ihĩ no ndũrĩ we ndũrĩ kĩhĩ aya rĩu atĩ ihĩ icio ci hau nja Mark Maina nayo ũngĩ mũwakerĩ ũngĩ wakerĩ etagwo atĩa ũngĩ wena Mark Maina na kwĩna Maina rĩu rĩtwa rĩngĩ koguo mũndũ no ecirie nĩ Maina ũcio koguo ona mũndũ ona na gũkũ Maina na gũkũ kĩnũngirĩ augage nĩ Maina ũyũ na fake wow riu rĩ na ndikĩrĩ na ũru
na ni ndoka ndenda wambe ugeithia andu aya ukimere we witagwo atia na ugicoke umere atiriri kana kuma mwagia na nyumba njeru ri muturire ukoretwo hana atia Maina tabo mageithie abo mageithia botio kwa no riri Maina maritwo ni matatu atia Linus Maina Kalisho Karina Madhuiti no thomagira Bonanza wi kirathi gya kaigana kai wacokerithirio wathiria guy Maina serious okay pagul mohe goto alafu ule tutigana ndeto cia matikaigue maisha ni maitho maisha ni maitho ate aba ne di kai tu kite ate tu yo ate di kai yo mia ni goto ayo ndeto iria wanjira guto-ini ndikwaria tondu icio ni citu nawe isn't it cio tigaciaria handu na ndingiciuga tona idio muthuri riu ri asa Maina hau baria ta mundu mugima hau ndona njira ta na ne madiga gwita kahiri ingi ndakora mugunyu ngimenya uria nderwo icio ndingikwirira ha Ngai oi no wageithio ni ndegenye wow riu ri na ni ndikiri na uru ni ndirakumisite muno na anga ni oi namba yakwa offered tondu uheanaga ukanengera mundu akahurira akanjira ukangeithia ni Maina ukwenda kwaria nawe na ndimenyaga umaheaga namba yakwa atia kana nio makoragwo na namba yakwa we ni uri namba yakwa ningemeona mtu we niki ni iriku 0728 23 kai ndwendeherwa ndireyuragia atiriri ni hindi ciothe na guku njiguaga atiriri haro Karago ni Maina ngwendaga gukugeithia ngarigwo namba yakwa ri andu acio othe tondu ni andu different ri how comes othe ni makoragwo na namba yakwa koguo niwe maheaga wow riu ri umuthi urenda kugurira ki ni ndio nginya gukuru ndaja matwarire kiria kilo riu twenda waina murarire nyama umuthi nyuma wira na guku riri nyuma wira na haha Naivasha niki Karago kana ngari iguru ndai na thina akuona riri na kimukokoteni ciaku ngoko muthia ni wira ija anyway ni kile kikarada kuni ni Uliroria atiriri we wi Gen Z ni Gen Z ya Gen twahutira wira muritu muno andu angi makerutira gukua ni andu arutu acuke imagine we ukirutira ruto ake tuuga atiri ruto mastigo tutuenda ruto guku Maina ndukahure siasa haha tukoragwo siasa hawezi shuka na shuka wapi no reke ngwire Maina na nikwenda gu correct ithu na inde mukuru gukira undu umwe we have only one president uguo ni kuga atia twina ruto umwe niguo na ucio niwe president witu wa bururi witu wothe wa Kenya na ndari kundu angithii
Nĩ ũraigua? Ngwĩragwo atĩrĩ, ĩya nĩ ũmwe. Mũndũ ũmwe. Andũ milioni 3. Andũ milioni 3. Waigua nginya maandamano ma andũ nĩ kwĩrutĩra marerutĩra. Rĩu twacuke. Rĩu we no ũthiĩ maandamano? No thiĩ ingĩrwo. Serious? Rĩu nĩ aracukire. Haya tũtige na ndeto icio rĩu rĩ. Gũkũ nĩ ndona nĩ kwagĩire kana. Getagwo atĩa? Getagwo Peter Karangu. Ati getagwo atĩa? Peter Karangu. Na niĩ njĩtagwo Peter Karangu Mũraya. Taigua maya Ngai ma Ngai gũkũ kwĩna kana getagwo ta niĩ. Kĩndũ ndũkuona Ngai nĩ anyendete. Ate nĩ kanoru ta niĩ. Keha tũkageithie. Ũka Wamaina ũgeithie andũ. Wamaina kwerwo atĩa? Ũhoro wa matukũ? Mwega. Ndigĩkwĩrire nĩ ngũgerera haha hwaĩ-inĩ nyuma wĩra kũrĩa kwa Icon. Ndarĩkia kwendia mĩgũnda ndakiuga nĩ ngũgerera haha nĩgetha njũke ndĩmũgeithie. Maũndũ mahana atĩa? Maũndũ nĩ mega. Ndibothe kau karaingĩrĩra. Ndanjokerie mũrango ũyũ. Ngwĩciria nĩ mũrango ũyũ. Wamaina ũkĩgeithia andũ aya? Andũ aitũ na Karangu na eroreri aitũ ndeithĩkai. Gaka nĩko Gakarangu. Ũyũ ũraina. No arwĩmbo ta mũtugo. No arwĩmbo ta mũtugo nĩ arũrĩaga. Ũhingũre tu. Ũhingũre tu nĩ gwathũka. Ndũgĩkĩate katĩinĩ. Ũguo katĩinĩ. Ona hatirĩ na thĩna rĩu nĩ hega. Ehe. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Twakena. Nĩ tondũ nĩ ũkugĩte nĩ ũgũkĩra gũkũ. Ndikĩgereire haha rũcinĩ. Nĩ ũgereire rũcinĩ. Ngũthiaga wĩra ngũiguaga andũ makiuga atĩ ndaire ngĩũka na makamenya na mabatiĩ mamenye atĩ gũkũ nĩ njũkaga. Na to nginya gũkũ nina nĩ njũkaga ũngĩhĩtũka ngaingĩra. Ngageithania twĩna Anita. Na by the way kwa Anita nĩ na haha mbere. Na Anita kwanza ambe ageithĩke. Ndina kũgeithia rũcinĩ Anita na ũgeithĩke. Na ndia kũgeithia mũno e haha. Nĩ ndageithĩka. Anita nĩ ndakũgeithia wĩ mwĩroreri wakwa wa mbere. Na mũtumia wĩtagwo Anikuria mũgeithĩke. Nĩ kwenda kwamba gũtheria kaũndũ ke haha. Nĩ werirwo ũthiĩ kũrĩa kwa Baraka Smiles nĩ ũndũ wa magego. No nĩ kwenda kũmwĩra magego Wamaina ndangĩrarutirwo magego hĩndĩ ĩyo. Ararĩ mũritũ na ndĩraigua nĩ ũrauga ũguo. Wangwarĩ ũyũ. Ndangĩrarutirwo magego hĩndĩ ĩyo ararĩ mũritũ. Rĩu thaa ici na nona nĩ hĩndĩ arongithia. Rĩu gaka gakĩrĩkia kuonga. Thaa ici kena mĩeri igana? Ena mĩeri 8. Gakĩrĩkia kuonga nĩrĩo Wamaina egũthiĩ kũrĩa. Na rĩu ndikwendete gũtinda ngĩaria ndeto icio. Kana gakĩrĩkia kuonga nĩrĩo Wamaina egũthiĩ kũrĩa kwa magego. No nyende ũgerie ku understand Wamaina agĩthiĩ rutwo magego mothe nĩgetha ekĩrwo mangĩ na nĩ arongithia. Nĩtuona wĩra ũcio nĩ mũritũ. Koguo ngwenda kũmwĩra Baraka Smiles ti kuga Wamaina ndarekĩrwo magego. Wamaina nĩ agwĩkĩrwo magego no akwamba kũrĩkia kuongithia. Nĩ mũ understand hau? Rĩu Wamaina rĩu mageithie rĩu nĩgetha tũrĩkie. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Mwageithĩka Ngai amũrathime. Amen. Kuma rĩrĩgana na ũmwe wanyu othe mũtwĩroragĩra tondũ ndimwe nĩ mũtwĩroragĩra mũno. Ngai wa mwe amũrathime. Nĩ tondũ kũgĩa na wendo wa gũtwĩrorera rĩ no kĩama. Na gũthi kĩrĩa-inĩ gĩa Karangu mũkamũ gwĩtagwo atĩ njigua gwĩtwo atĩa? Subscribe. Mũrathimwo nĩ Ngai mũkenda kũmenya ũhoro wa Maina na Maina na family ũrĩa ikarĩte. Secondary nĩingĩra Anita ageithĩke. Anikuria inyuothe rorani akwa mũgeithĩke nĩ tondũ wa Mwathani na no ndĩmwendete. Koguo niĩ mũtũrĩre wakwa ũkoretwo wĩ mwega wĩ mũnyoroku. Ngoro yakwa ĩkamenyerwo nĩ ithe witũ. Wa mbere nĩ ngiuga ngari ĩtarĩ na mbere gũnani nĩ ya mũici. Ngoro yakwa ĩkoretwo ĩmenyerwo nĩ ithe witũ ĩkahonoka na ĩgakũrwo. Kwa kũhonoka ndũyona yakwa na ngari kana ũkĩgwe baranda-inĩ no wakĩhonoka. Koguo he kũhonoka na gũkũrwo nĩ gũkũrwo ndakũrirwo. Na nĩkĩo muonete ndĩrĩ ũguo ndĩ. Aingĩ manjũragia kaita cenjagia ndicenjagia nĩ tondũ wa ithe witũ. Koguo Ngai wa muoyo nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ wa ihinda rĩngĩ twagĩa gĩikaro
na Karangu akenda kumenya horo wa Maina na uhoro wake ya riu nie neni uyu ndi haha riu wetagwo Karangu nake wetagwo Maina nake wetagwo nyina wa Karangu koguo ne maitu riu unakiaga maundu maingi nie ndi muciare guku na riu ndie ndi sawa no akiona mzai nake haria uria no muthuri uria wanjiarire uri uria no muthuri uria wanjiarire nako kaya ne kairetu gaitu onako na hari kangi nako gukundora ri karageire ni uyu ri kaide muhe ndeto uyu nake ri guku irathimo ni nyingi uyu nake ri utomwitaga atia Michelle utomutigite kirathi gaka igana Michelle certificate ile arokire nayo niwe ri ekuitwo haria arikia iti uguo na kia guku matina mwitigira marathire area certificate ona certificate ira haria mugongo area ni ya Michelle ka Michelle niko gaka mundu rume ucio urekirio guo we no tu atirio ora tutikuga undu tutirakire hakuhi no ti horo ni ungirarekire Michelle witu igire form 1 na Michelle na yo ugire mapema ndio best nikahika nikairetu nikahi wow getagwo atia Pristine wow guko maritwa reke nguire riu certificate ya Michelle ya class 8 niwe ria iharia kuitwo mugongo haria muona area niyo certificate ya ulefo niwe ya Michelle ndaririka na hatu atwiraga ati wende arathie form 1 ati uteithie family Michelle nake riu niwe cia warehe kangi haha tugakuruta haha na bara no twamwira kana Maina ndahetia Maina arauga entamwire ina ndoe no wega thuri guku riu wa Maina ri ni ndakena muno ni gukuona na Ngai witu arogocwo amen na ni ndakena muno na ni kumukora na thayu ni kumukora mwisawa ona tungikaga tukaga ona ingiaga ona tungiaga kuruta wira ungi wa Ngai ni turutite pio ni turutite wira wa Ngai na kiria kirahete stress muno niro nire ngikuhurira thimu tuku tondu ni turaritie nawe muthenya ungi na ndwanjirite Maina ni murwaru ndahura thimu ndirendaga gu confirm ndiraiguire andu makiuga Maina ni arwarire ona ndathiaga cukuru rucini ngukite papacire ona ndinakwira nanga nguhuriire ngwendaga nyone atiriri wa Maina ni kuhenia henagia kana nima ngorire Maina cukuru kana we watinda ku ndu watinda cukuru ndungiuhiga koguo ngwenda kumwira arata itu ndeto citari njikire mukonde mundu ni atie gucitambia mugunyi ati atindaga akihoya mbeca kinungi riu ndirenda kuria atiriri imagine ati Maina kuratuika ati we nduthia cukuru ati utindaga ukihoya mbeca kinungi acio ni maheni mafuku kwa mwandiko wa Michelle Maina ni athia cukuru toka haha na nutwarie mari mundu akiuga uguo ati Maina ndathia cukuru ati uyu niwe Michelle reke Michelle arie tondu mohota kuga Karangu Maina ni athia cukuru na umuthi mwa cukuru magere mugrara mena tikinderi wow ni ndire na ndeto ingi Maina ni athiaga cukuru na ni ngwenda gwira andu aya twatwara Maina kuria Mata Hospital ni twathire na agikwo surgery ya mbere ire ekirwo na wengi akirwo agekwo ena miaka 13 ndiraiguire andu makiuga mokire mwari kuu na Anita te mwari kuu na Anita mugicangithia milioni 2 na reke inde mwire Ngai rimwe ni mutuigagirira igenyo njuru muno Maina tareke nguria atiriri riria riothe twanakorwo ugicangirwo ri ni ndaheana namba yakwa aca reke twaragie mugunyi ndireke ngure kaba uhurwo no na uma
Nĩ ũrĩ waigua heanĩte namba yakwa ha online? Kana ithe wa Maina we nĩ ũrĩ waigua heanĩte namba yakwa? Ona Rũirũ Mabati maheana mabati maya rĩ. Ndiamũtũmire kwa makwa Rũirũ Mabati inyuĩ ene. Wega. Ndiarĩ na ũhoti wa kuuga atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ Rũirũ Mabati maraheana rĩ. Ndũreke njuge nĩ kũgũra ndĩragũra. Inyuĩ nĩ anga muoĩ Rũirũ Mabati? Na niĩ ndamaconnectire direct. Ona ũmũthĩ ithe wa Maina rĩ. Ingĩigua auma Rũirũ Mabati rĩ. No ndakare. Tondũ niĩ nĩ ndamanyitithanirie. Andũ aitũ ona kũrũ. We nĩ ũthiĩte kuo? Nĩ anga twarĩ nawe ũgĩthiĩ kuo? You see? Nĩ wega rĩ mweri tondũ niĩ nyendaga gwĩka maũndũ ũtheri-inĩ. Koguo ona korwo nĩ kũhũra mũndũ nĩ ahũrage mũndũ na facts. Gatiko mũgunyi? Nĩ makĩ? Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Twakora Maina barabara. Na nĩ kwenda kuga ndakora Maina harĩa barabara agĩthaka na tũhĩĩ tũrĩa tũngĩ. Na nĩ kwenda kuga Maina ti mũndũ mũgima. Maina no nginya agathiĩ gũthaka na rika rĩake. Tarũ to nĩ uma cukuru rĩ. Nauma cukuru nauma gũthaka na ciana iria ingĩ rĩ. Nĩ kũgiria tũrĩgiragia Maina agagĩthakage. Ningĩ toguo ekendinie na mĩario. Nĩ tuge Maina nĩ acemania na mũndũ muonete nĩ amuonete Facebook kana kũrĩa guothe amuonaga. Tondũ nĩ mwana wonekaga maingĩ. Mũndũ ũcio mwere ke mbeca icio ũgũre soda rĩ. Nĩ kũhoya. Aca. Nĩ tũthereria andũ. Nĩ tondũ ũndũ nĩ wĩho na nĩ akothiriaga rĩ. Haya huyu ni Maina. Na ti umwe kana ereka na ni wewe ni mama Maina. Rĩngĩ ndĩ thoko ya nĩ mwamiona nĩ mwĩ ndĩ thoko-inĩ. Ũmũthĩ nĩ gwa thoko Monday na Thursday. Mũndũ Maina yoka rĩngĩ macukuru maigwo nĩ bathi bararĩ. Okire gatagatĩ ka thoko nĩ wona nĩ thoko nĩ oke njĩre mamu nĩ tuoka. Macamanie na mũndũ rĩ amwĩre ke 50 no thiĩ ũkanyue soda rĩ Maina nĩ ahoya. Tarauga mũndũ kĩhageretwo Pato rĩ. Pato kĩrauga ni ukweli anaopanga pesa nilimkuta hapo kwa boga nikamuuliza kwa nini ako kwa barabara usiku and it is very cold. Na nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ. Nĩ nguonia andũ arĩa marĩ haha. Kwa Maina nĩ taũni-inĩ ya Kĩnũngi. Koguo Maina kũrĩa angĩthakĩra rĩ. Angĩthakĩra kambĩ. No rĩu niĩ ndingĩtuĩka ngombo ya mũndũ kũnjũragia atĩrĩrĩ. Nyonire Maina Kĩnũngi. Ũkwendaga muoneka yore. No, let's be honest. Harĩa niĩ njikaraga rĩ. Ona niĩ kũrĩa njikaraga. Ciana ciakwa rĩ cithakaga na ciana iria ingĩ. Na gũtirĩ mwana ũthakaga na thuti. Nĩ kũrĩ nguo cia gĩko. Tarĩu gatĩri ga gũkũ rĩ kararemereria nginya ngari. Mwana ũyũ nĩ tũkũmwĩra athakĩre haha. Na ithe ndegũthiĩ gũthakĩra barabara na arĩa angĩ. Koguo let's be honest tutigane gũthũkagĩria andũ marĩtwa tũhũ. Rĩu tindage ũkiuga na gũkũ. Maina atindaga akĩũrũra. Maina niĩ nyuma gũkũ rũcinĩ. Tiga kuhura tondu ucio ni ahuri hariri ndenda gukuria atiriri ndenda rore haria we uranjirorera uria sasa kuja oka uyu meguthakaga na Maina nja uyu etagwo atia Githambo werwo atia ni kwega uka haha wetagwo atia we werwo kama haha Githambo ndenda wone Githambo werwo atia Githambo wi mwega biũ rĩu rĩ ndakora mũgĩthaka harĩa nja mũgũthakaga naũ Maki na ũrĩa na ũngĩ na Maki na Maina rĩu mũndũ angĩona kahĩĩ gaka gagĩthaka rĩ na gakorwo nĩko Maina rĩ no arĩa twĩkagĩra mbica akauga Maina nĩ arĩirwo nĩ thĩna na Maina ndathiaga thukuru na mathaa marĩa magũthakaga rĩ ithe ti mathaa marĩa makiuma cukuru okay we nĩ uma cukuru ũthomagĩra kũ umire thaa cigana o thaa ici agoka wathiĩ gũthaka wĩna ngacibũ tũmĩhũthĩre bana haya huyu ungi sasa kwerwo atia unaitwa nani atatia
Ona uyu maguthakaga ona maina hari anja riu ri rimwe ni wega kwiraga andu horo wa ma tondu na ithuĩ tũrĩ andu kana itiguo riu ni riria ngũigua tindaga ngĩigua atĩrĩrĩ maina ona nĩ arwarire maina atindaga akĩhoya reke ndĩmwĩre ona ũrĩa ũtangĩenda mwana waku mwana ũyũ ena difference na mwana ũrĩa waku tondũ ndamũrehire Limelight-inĩ tondũ nĩ twamũrehire gũkũ na Anita tũgĩtigĩrĩra mwana ũyũ arwaraga homa ta ciana iria ingĩ kana itiguo koguo na agĩkorwo ta ciana iria ingĩ tondũ enja rĩu thaa ici nĩ kũhe ugĩte we nĩ kwanjia kũheana ndũĩ atĩrĩrĩ Karangũ atĩ tiga kwĩtetera tigwĩtetera niĩ ndiretetera ona hanini na tondũ na niĩ rĩ reke ngwĩre niĩ ta rĩu ndatinda wĩra niĩ nyuma wĩra na ndĩmũrĩhe nĩ Icon na nyuma wĩra na Naivasha ndingĩhĩtũka Kĩnũngi angĩkorwo nĩ ndĩronete ira na iyo ndeto cia maina igĩtrendi kwaga gũkĩingĩra nĩkĩ ithe tiwega ngĩingĩre ngĩmenye atĩrĩrĩ ĩkaĩ hihi ũtanahiũha kũnyandĩkĩra ũkĩnumaga rĩ nĩ wega nawe ũgakoragwo na ũmũ ũkoragia atĩrĩrĩ ndeto icio ndĩraiguire rĩ nĩ ciama we hapana alafu tũtigĩteithagia tũrĩ na nĩ ũru mũno mũndũ gwĩtuaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twaingĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tarĩu for instance gũkũ nĩ tuokire ĩkwarĩ mwaka ũrĩkũ warĩkĩra January ya 2023 koguo twambĩtie 2022 ĩgĩthira December mwajĩtie January ũndũ aya ũyũ nĩ monana na Anita monanio 1st January nĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũrĩa maina atũraga na rĩu na kũrĩ mũtũrĩre ũrĩa atũraga ta rĩu thaa ici ithuĩ twacenjirie mũtũrĩre wakwa maina nĩ waigua nginya Michelle nĩ arauga nĩ piũ ithuĩ twacenjirie mũtũrĩre na andũ arĩa ageni gũkũ andũ arĩa ageni gũkũ nĩ wega tũmere andũ arĩa matoĩ ĩno nyũmba nĩyo twokire hĩndĩ ĩyo ũkamũgunyĩ tũmonie maina ũka ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa twakire hĩndĩ ĩyo ĩno nona nĩ mũciĩ mũthaka mũno ũyũ ĩno nĩyo kambĩ nĩ ũkũigua na nĩ ũraigua ĩno nĩ kambĩ ya Kĩnũngi ĩno kambĩ ya Kĩnũngi ĩno reke ndĩmuonie ĩno kambĩ ya Kĩnũngi gũkũ gitĩ tiko maina agĩthakaga ndĩrenda kũmũria ici ciothe ti ciana cigũthakaga na maina coka tinde ũkĩnuma ndĩrakorire maina ũrendaga ũmũkore gũkungi tarĩu ona Anita oka akora rĩngĩ maina wakũu bara akĩtwara mũbara kara haha amũkoraga bara agĩtwara mũbara maina nĩ amenyire ngari ya namba ya Anita kaĩ kwĩ mũndũ ũngĩtwarithia kĩrĩa mũbara na thuti rĩu twĩkĩrage maina Sunday best nĩgetha thiĩ agatwarithie mũbara na nĩ kwenda gũkania andũ a Kĩnũngi ndĩmere atĩrĩrĩ mũndũ nake nĩ apostage mwana wake atĩ wacemania na maina barabara ũtindage ũkiuga nĩ ngũcemanĩtie na maina Kĩnũngi ũkwenda kũmuone kũngĩ mwana witũ wells ithe gũkũ tikuo kwa maina tarĩu nĩ ũngĩcemania na Anika ngio-inĩ rĩ ũkwendaga ũnyone kũngĩ hapana tikwenda kũgerera gacĩra kau nĩ koru ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ciana ciakwa ithomagĩra rĩ ndithiaga kuo nĩ ũranyita na niĩ ndiũĩ ciana ciakwa mũthĩ cigwĩkaga atĩa cukuru kwanja ũngĩcemania na wakwa na ndakũhoete ona kana akũhoya ũmũhe ndũkaroke kũnjĩra nĩ waheire mwana wakwa aja na ndĩna nyingĩ njiarĩte nginya na gũkũ nja
No. Taru cikicemania na mugunyi muhoere. Ugoka kunyandikira Facebook ate mwana wakwa ni akuhoire. Wamuheaga niki we nduige mbeca ku muko. Na mutikurania kiuria. Na mutaki kiuria. Aja urajeta ngorino nake ri. Ukoneka wamenya twitagwo Korino. Kukoneka ringi wamenya twitagwo. Erewe ni ndire na uru na inyue. No rimwe ni wega tondu mundu gutire mundu utari ngoro kana itiguo na wega ndukirihagwo na uru iguonaga na mundu ngiakiandika ni wahuthira ati ni watengera muno gwika atia ni watengera muno guthii kwa Maina nyangari gwaku njukire ona leo kio kugotare hindi twahurirwo ni ruhuha aragira kwera watenya na kwa sage thuri ndigago ruho ruo kaba ngoro-ini wari kuo mugunyi nigetha auge guku kuheire ucio alikuwa ataugire ni atenya hindi twabanga gore tugoka nyumba yo ndiatengerire no riu ri tondu ni ndagerera haha rucini ngithie wira na nie nguthiaga wira nawe uranuma tamburukitie maguru gwaku na nie ndirakuria we wiku dina wako andu akinogi na hapana ni mari wiru na ti wega na wiru ucio heriei tondu aninire kaini kwira muru anyina hafiri wiru ri ni ati ama amwekire ti wega wa Maina niko muraga muragire basi tiga kuona wonje wacio na ni njugaga he ndu njugaga na ni njugaga tiga kuona mware wa nyukwa githinjaga omurute ciothe tiga kuona muru wa nyukwa agithinjaga wena thuti ici ngamuhebwe tiga kuona mukorino mwenzangu ndina kiramba kia yero handu mwegia kwari ndina mbia ni ndi muguria kiu kingi tigagai kinungi kwasa ni nguga guo to ni kuo ndina miaka 20 na karango guku kinungi ngiaumire muranga ngiuka kinungi miaka 20 na ndi mathomete secondary ndutaga wira thoko koguo ni njui weakness ya thoko na etari weakness yaku tondu watara center joru wiru wa kaini ni kinungi na ti wega eheria igoiru nigetha tuthi nambe eheria maundu na mucene tumisene twitagwo tumisene riu tiga uguo riu na thoko ni arume marakwandikira handu hatumia mari ona ndungigwa mutumia arume marekate ndiro igo cio ni mundu wetwo Patu kwaja waigwe twa Patu ri ni arume marekate gia gai na ihinda cio nio marathinia Michelle guku coke no ukone mwe ithe wa mwana uyu coke turehere mwana haha coke turume ina ihinda ndio ugai muiki aithu nithu turehire kabagara karia gakurio ni mutumia uria watigire hau kwanza niko gagatia ta uguo wiki mutumia anjui kuma kiambiriria kinya muico uyu ni ndahika gukuru wanyitirio geni mutumia urona etagwo Wasiru no haria Wasiru uyu ni mwega muno uyu mukurino uyu na still tuthomaga nake Wasiru uyu na mutumia no wanyitirio geni ndokire guku ngikora my mom na mutumia ungi wina haha rugongo wagatonda na wanyoro wanyoro oria mahiko bari agatu mwari wanyina na mutumia agatu wanyoro haria hathe ori ugaitike wa Jose wakirago haria hathe ori acio nio manyisi ndiratanja ndio moe kameni gakwa kauiru gakwa na kaweru gakwa ta uguo wiki hana mutumia ungi wiho wetagwo wa Kamau wa Kamau wake kwi ucio nake ni anyitire na njira nikio hau niho ndarutirwo ngiuranyira na mutumia gwetagwo wa Sosi nyina wa Sosi ni mukorino mwenzangu ucio niwe tuteithanagia muno mahoya nginya nyumba ino giakwo kierera cia maparia kwa hire thigithigi no amiguite thigithigi ariho niwe watwanyitanie tukiraga riu hatiri unduki ni twiki ati ndwambe turugamie huho ici tondu ciari huho thaici ri riu ni mariga komekuma kana B kana C ni tondu Ngai witu ni aingiriire na muturire wako ukiraruruka mutumia ngocirio nokire mutumia wetagwo Wasiru okire akiamba akimaka tondu okire akinjiria Wasiru uguo ndona niguo ngimwira niguo ni tondu niguo Ngai ekatia ona waiguo gatoro-ini ngimwira ndaiguo gatoro-ini ni tondu niguo Ngai onda ngikiatia riu haha Jackson ugiuka hindi ya mathiko eke ngwire undu umwe karango Maina wanjiririe ukenda gutuika ukwenda gwika watongoreka atia tera karango
Oka toka haha. Augĩra haha. Toka ugĩra haha. Tondu nĩ ũndũ maina atũrĩte ugĩte na ndĩmwĩraga ũndũ ũcio. Wanjĩirio gatukwa gũkenda gwĩka atĩ watonga. Niĩ ndatonga ĩ. Kwanza ndona milioni ta inya. Ingĩka atĩrĩrĩ nacio. Ingĩathiĩ. Ndathiĩ ndĩirie andũ. Ndĩthi milioni inya. Ngũra mũgũnda. Ndagũra mũgũnda ĩ. Wa ĩka ta 5. Ngũrĩra mamu ngari. Ya milioni gake. Ta milioni 1. Azani ndotuta ngiri 60. Lauta ngiri 60. Thikasi twara children's home na uteithie na uteithie andũ arĩa matarĩ Amen. Mwathani ndakanareke ume thĩ atakũhete mbeca icio Maina. Nĩ ndoge. Ndati nyũmba njirige nyũmba ona kĩama kĩnene. Nathani ngũre ngũkũ 50 na mbũri 50. Na ng'ombe 5 ciake, na ng'ombe 5 cia iria. Nĩgetha icio ingĩ ngaikia bengi. Ngaikia bengi, nĩndigũka iria. Ndauga iria ngathiĩ ngaciendia ngaciga bengi. Ndĩkauma bengi, nĩndigũka atĩ citigoka nyingĩ. Rĩu nyendaga gũteithia andũ. Andũ arĩa maremwo, na andũ arĩa njĩre andũ othe. Na njĩre andũ othe. Aya matarigia kũrĩa. Ũkamahe. Rĩu Maina ũyũ nĩwe ũgakua kĩoneki gĩakwa. Amen. Ĩ? Amen. Ndĩronire mwana wakwa cukuru akaheana nginya uniform yake. Wonderful. Na ti ndĩmwĩraga aheane. Tondũ ngoro ciao rĩ, niĩ no nyende tũhutie ngoro nyingĩ cia andũ marĩkaga wega. No niĩ no hoye ruo rũrĩa ruothe ngeragĩra. Andũ arĩa othe mageka wega thutha wakwa matikanarũgerere. Kaba ngue gũcambio kĩao gĩothe. Tondũ tarĩu mũndũ ũronete hwaĩ ndĩrahũrĩirwo nginya nĩ arata akwa ona gũkũ US. Cokia mũrango ũyũ hanini Bruce. Ndĩrahũrĩirwo nginya nĩ arata akwa ana gũkũ US makanjĩraga karĩ kĩ Maina ekire na ndũtwĩraga. Tondũ hena mũndũ ũraigua atĩ Maina nĩ arwarire. Na rĩu na tondũ andũ maugaga atĩ nĩ mũteng'eraga gũtheria rĩ. Mũkwenda ngire mũcoke mũnjĩre atĩ rũciũ nĩ ndakirire. Kaba kwaria. Tarĩu ona korwo nĩ ndamũkora mũrwaru na God forbid na ndegũkĩrwara rĩ. Wĩna manĩkia mũtiga ũguo ni. Ndũngĩamũtiga nĩ ũngĩathiĩ nake. Ndingĩamũtiga. Yes. Tondũ condition ya Maina rĩ, ũguo nĩguo yahanaga. Friends, rekei tũtige, ona angĩkorwo no wende ũtungata ũyũ ndungataga. Ndũkũwoya na gĩthũri. We woe kahora, no woe Ngai akũhe waku. Na niĩ ndihetwo waku. Na niĩ ndihotaga gũteithia andũ aingĩ by the way. Tondũ tarĩu andũ arĩa me haha arĩa marabatara ũteithio nĩ aingĩ mũno. Niĩ ndihotaga gũteithia andũ othe. Niĩ no ndĩmũthaithe ciana citũ. Handũ ha mũndũ kũraraga atarĩ toro nĩ ruo rũrĩa mũndũ araiguithio ngoro nĩ mũndũ. Nĩtũmenyanĩrĩre ngoro. Atiko mũgunyi. Nĩtũmenyanĩrĩre. Na tarĩu niĩ ndĩrahũragĩra wa Maina nginya ũtukũ. Oni na ndironete. Niĩ ndĩratindĩte ndĩ busy ndironete. No rĩu ndona rĩ ndĩrauga atĩ nĩkũhũrĩra wa Maina. Na ndĩramũhũrire ndĩ live nĩgetha njigue atĩrĩrĩ no nakorwo Maina biũ nĩ mũrwaru. Ndikũmaka na ndigukua ngoro no ngũka. Njonokete ngiuge atĩrĩrĩ wa Maina nĩ ahĩtire tondũ ũyũ anjĩraga nginya ũtukũ akanjĩra. Kamaina gatiraigua wega ndũmĩra mbeca cia ndawa. Nĩkwenda ũrore kamera ĩrĩa ũnjĩre kana nĩ ndĩ ndagũconora. Aca ndarĩ ajonora. Tondũ ndeuga mweri wa 11 nĩo Maina arĩka kũrwara. Na mbia ciria ndetagio thiarĩ. Na kaba kwaria thiarĩ tondũ kwarĩ na riũa. Mweri wa-inĩ rĩ ndĩ muohi wa nyeni. Nyeni ĩyo nĩkũha bodi Maina ndawa ĩrendekanaga ya ciringi 3,000 na ndakwĩnĩ 3,500. Kana gwakĩnjĩra botigĩ ndĩ live. Ndauma nĩgwĩka atĩa? Nĩngũgũtũmĩra. Ndakĩhũrire hĩndĩ ĩyo. No auma live nĩahũrire. Ahũra rĩ ndawa ĩyo ndamĩtũmania na Ikuru. Nĩguo. Ya 3,000 na magana maigana tondũ Naivasha gũtiarĩ. Rĩrĩa na ngĩmwĩra ndawa nĩtoka nayo ĩ akĩnjĩra Maina nĩakĩnyuire nda. Anyuire akomete gĩtĩ-inĩ kĩu mũndũ hau nĩ gwakomete. Na athita maita mau rĩu ngĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩngĩekire biũ ngũhũrĩra Karangũ. Hatirĩ mũndũ ndatengereire ndatendeire Karangũ menye niĩ thiĩte thikũ cigana. Ngathiĩ ngacoka gũthiĩ ngamũcokia. Rĩrĩa atomire ndawa mbeca icio ndawa anyua rĩ Maina agĩũka sawa. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩeka atĩa? Anyua rĩngĩ. Ndarianyua rĩngĩ. Tondũ rĩera rĩu nĩrĩathire rĩkĩhe. Rĩu rĩera nĩ rĩngĩ. Nĩguo nĩ kũndũ. Gũtirĩ hĩndĩ gũtikuga atĩ kũndũ ũguo Ngai nĩaharagia nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Na ũrĩa werĩgagĩrĩra ithe witũ ndaconokaga.
ni ndida hore karango kana ngengera Anita undu makaigina tutigai guthukanĩria marĩtwa handũ ha mũndũ atiriri ni ndakiona Maina ena homa nĩ gũtũma ndina pili nĩ kũgũra pili tondũ no henda excess itagiafo tondũ mĩaka 13 igathira rĩ nĩ ũrona hau hena process ya ndawa na ti ndawa ya ciringi 2 Maina ndanyua ndawa ya ciringi ona tangu Maina ndanyua ndawa ya ciringi ici rĩrĩa mwĩhĩre ena kĩũndũ kĩu no na korwo ndateithia nyina Maina niĩ to nginya ndinde ngĩkĩra to nginya wĩkĩre thĩinĩ ati nĩ ndĩmũne toguo mũragio gũkoka mũne ka 50 nyine saa ũtinde ũkiuga atĩ nĩ ũragethĩ ũtinde ũkĩmũposti atĩ ndamũhe 50 ningĩ ngĩyugaga ũkege kũmũhe kana atĩa baba ũguo nĩguo kwagĩrĩire tondũ kiugo Ngai kiuga wega atĩrĩrĩ weka wega niwe weika na weka ũru niwe weka koguo hatirĩ bata gĩcambanio gĩtirĩ bata na gĩcambio gĩtirĩ hĩndĩ kĩrehaga ũteithio koguo hena bata wa kwaria ma ningĩ ngoro twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngoro ya gũcayanĩra na ngoro ya kwendana na ngoro ya gũteithania rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ wateithia mũndũ to mũhaka ũgathiĩ ũgĩtangathaga rĩu hau nĩho marathi tarĩu niĩ nginya wakwa rĩ tarĩu niĩ gwakwa nĩ ndĩkanaga kwathĩnagio no gĩtharo anyita tarĩu last week ndeteirwo ngĩgatwara thibitarĩ angĩgacokia cukuru okay no nginya njĩkĩrĩre andũ atĩ nĩ mwana wa roririe na wenda kĩra gũtwara no it's true koguo reke tũmenyanagĩrĩre ngoro andũ mamenyage atĩrĩrĩ ti andũ othe matũthũire nĩguo na ti andũ othe matwendete rĩu arĩa matũthũire rĩ tarĩu thaa ici rĩ rĩu nĩnguonete andũ makĩnegena wa Maina ndekĩrirwo magego ũngĩthiĩ mũtumia ũrongithia kana kanini ũru ũmũtware agakũrwo magego mothe na matingĩkĩrĩka igũrũ rĩa marĩa mangĩ kana tiguo mũgunyi tũtigagai gũthũkanĩria marĩtwa tu na still magego ndingĩhatie kwĩra atĩ karangu ndĩ mũritũ nĩkĩ wakĩrĩthiri yakwa na Ngai tarĩu ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo nĩkĩ atĩ ũkwĩra karangu tiga kũnegeka atĩ tigakopa kũndwara rĩ na ndakirire ona mũndũ tiri ũkĩcokire kũmenya atĩ rĩrĩa ndarĩ haha Maina nĩ njũĩ harĩ andũ makwendete biũ nĩ njũĩ harĩ andũ makwendete biũ na tiũ nĩ tatĩa tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ he kĩrĩa Ngai akoragwo ekĩrĩte gatagatĩ gakwa Maina nawe na Anita hau nĩ ndĩretete Anita ira ona hwainĩ ndĩramwĩrĩte no Anita ndarĩ gũkũ mũkaga na nĩguo ararutagĩra wĩra ndĩramwĩrĩte tondũ ndĩrathiĩ haha Naivasha na mũthĩ gĩrwo nĩ ngĩraira haha rũcinĩ tene mũno ngũthiaga haha Naivasha haha Mĩrera handũ tũkwendagia mĩgũnda ya kambuni ĩtagwo Icon ona ũngĩrora haha nĩ ũkũmĩona ndarĩkia kwendia mĩgũnda ndakwĩra nĩ ngũgerera haha Anita tũrarĩ tũke nake no rĩu tondũ ndauma hakuhĩ rĩ ndĩramwĩra atĩrĩ nĩ ngagerera ho ona akorwo ndũgakorwo gĩtũmi nĩ gĩkĩ ndingĩhotire kũmweterera kana ndĩrie wĩra no next week no tũgũka nake ona haha na kwa Anita nĩ itũra rĩrĩ ũguo ndĩmwĩre aratakwa reke tũmenyanĩrĩre ngoro tũmenyanĩrĩre ngoro twendane tũtige ũiru anina na reke ngĩkũrĩ tondũ nĩ njũĩ harĩ andũ makwendete wa Maina na ndingĩenda atĩ njoke ngũtigie oro ũguo angĩkorwo na hena mũndũ ũngiuga nĩ akwenda kũrũgama nawe niĩ ndikaga kũmahe namba yaku mũndũ ũngiuga nĩ akwenda kũrũgama na Maina kana atĩa kama nĩ kwenda marũgame nawe namba yanyu ndikaga kũheana 07 ate 0797 00 51 58 yeah Efeth Waitherero no igora nĩ njũĩ Nĩ mũcai. Efeth Waitherero mũcai Waitherero ini okay yona baba Maina nĩ arahaya kwĩna kĩrũngi gũtirahutĩka heho Ngai ndĩ mũrego gũkũ nĩ kũheaga Niĩ mwana ũyũ atanathi matarĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩrathĩna mũnene mũũru tondũ kwarĩ o mati ũmwe
o mweri ũmwe arĩ kwarĩ ũmaki aihe ngari thiĩ Nairobi hospital ngamũgĩrĩre ndawa hĩndĩ ĩyo ndagĩthĩtwo nĩ Kenyatta hospital ngagĩthiaga Nairobi hospital ngagĩra ndawa na ndahũthagia ciringi 3,000 na 600 hĩndĩ ĩyo nĩ gũthiĩ na gũcoka hĩndĩ ĩyo nĩ hena tigiti na wa gũthiĩ na no ndĩkĩrĩa no kuma twamũtwara Mata Maina ndawa anyuĩte rita rĩmwe tu rĩrĩa athiĩ twagĩrire ndawa Naikuru na nĩguo watũmire mbeca watũmĩte 3,700 ndirikanaga tondũ nĩguo anjĩrire tondũ ndiagĩkĩonire na Maina anyua ndawa ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo Maina ndekĩte atĩa na arwarĩte Maina cukuru ĩrĩa athomagĩra cukuru ĩrĩa athomagĩra arĩ ene cukuru ĩyo matiĩtĩkanĩtie na ũhoro wa thibitarĩ na Maina mangĩona Maina ena gathĩna kanini ũguo mahũraga thimũ ihenya mũno mwana weke atĩa agĩrĩrwo no rĩngĩ tũgathigario na ngona ngamũria Maina nĩ kũinũka kana nĩ gũtinda Maina kanjĩra nĩ ndokire gũthoma no aigua rĩu niĩ ũhoro wa kwĩragwo atĩ Maina nĩ mũrwaru niĩ ndĩire ndingĩkorwo ndĩna thayũ na gũtirĩ ũndũ wothe ingĩhota itangĩka ingĩhota kũigua Maina nĩ no ngorĩ na ũhoti no nginya ngwĩre kana njĩre ũrĩa ũngĩndeithia ũguo ũhoro wa kwĩragwo Maina nĩ mũrwaru aca ningĩ Biblia nĩyo yugĩte waheana tiga ũthiĩ ũgĩtangatha nĩ waheana tondũ nĩ umana rĩti ya kũheana kana kwaga kũheana ũguo we nĩwe wenda kũmũhe na akũhandũ waheo gũkĩmũhe akũhandũ waheo kũmũhe akũhatigana nake nĩwaigua tondũ kĩrĩa ũramũhe nĩ gĩaku na nĩ ũrĩa ũngĩenda nakĩo ũguo ũkĩona anyway tarĩu harĩ andũ megũkĩte haha mbere ya ũke na ndiũĩ kana nĩ mokire mekũĩte nĩ megũkĩra haha maũria atĩrĩrĩ Maina ekũ erwe cukuru auga nĩ tũgũkĩra haha na nĩ moririe Maina ma cukuru thaa cigana merwo thaa 10 mauga nĩ megũkĩra haha ndikĩũĩ tondũ niĩ nĩ ndakĩingĩra o hĩndĩ nĩko yahoire na nĩaigua nĩo mareũrĩrĩria ũkuga atĩa Maina nĩ araho nĩ arahoya tondũ nĩ tuge wĩ haha nĩ mwacemania na Maina gĩthiĩ ũkwendaga nĩwe ũkwendaga Maina ũrĩa nake rĩ Githaci na ũrĩa nĩ mwarũgama na Maina ona Githaci wĩikara statue akĩone Maina nĩ ateka akĩnengerwo kĩrĩa nengerwo rĩ wĩikarĩte atĩa wĩikarĩte oni nĩgetha posti ũthũkĩrie kĩ ũthũkĩrie Maina wĩikara statue rĩ maikaraga atĩrĩrĩ statue nĩ gũikara atĩrĩrĩ nĩ tukiuge nĩ kwĩra ũgũikara ũguo mamwĩra ya mwana ũcio atĩ gũikara statue nĩ atĩa mũndũ anyitagĩrĩrio kamba kũrora no hena ũrĩa ũrenda kũrora we ũcio nĩ wĩra wa idols ũcio nĩ wĩra wa kĩ wa idols tondũ mũndũ atakĩrĩ na ũndũ wa gwĩka no nginya wĩke atĩa niĩ andũ ndathomete ngĩigua atĩrĩrĩ great minds kwayagwo atĩ weak minds thinks about people na icio ingĩ middle minds thikaga event no icio ũngĩ maragia tũgwĩka atĩa tũthereme no rĩu watinda ũikarĩte ũguo ũhũthagĩra na tati ciaku gũposti nonsense rĩ you must be stupid nĩguo karangwo tondũ rĩrĩ nĩ matige rĩrĩ nĩ metha rĩngĩ rĩ bro reke ndĩkĩrai he mũndũ wendaga gũthũkia agathũkia wa Maina wakarangwo nake no ũrĩa Maina athire agathũka matatũ rĩu rĩ karangwo nĩ ũkwenda thayũ ũi mũthiĩ mũthuri ũyũ mũhei thayũ tu nĩgetha ahote kũruta wĩra ũrĩa aheirwo nĩ ithe ĩ ona hena mũndũ rohoe ũrandĩkire posti nene mũno akiuga atĩ nĩtũramenya nĩ ũkũhũrĩire wa Maina nĩ kũmũrĩhĩte ũngĩ ũguo rĩu ndanjĩra atĩrĩrĩ ngũkĩmũrĩhĩte Nairobi ndamũrĩhĩte ndĩ Nairobi na njũke point number 2 tugaga nĩ tenda wema nenda zako nĩtiguo na nĩtũkuona nyũmba ĩno ĩgĩakwo ndiaugire heo rumu ati haria ndikomaga na tirumu ona ngari ndiekagira maguta ona ngari ndekagira na niĩ ndire ona kuma ndire twahingũrire nyũmba ĩno nĩ moria kana nĩ ndakĩra haria rũgano rwakwa rwathirĩire hau no let's be sincere kana itiguo Maina mandu akaja nĩ gũkakuonora mũikarĩte agathia gũkakuonora mũikarĩte agathia na ngakena na tingo ciothe tioka ngamwe kana thuma huko nĩkĩ egũkĩte kuona kana ũciari mwana sawa nĩ tũtigei tũmenyanĩrĩrei ngoro mũgunyi andũ mamenye atĩ o mũndũ na mũtũrĩre wa gũtũra
tiga acha mundu na muturire wa gutura na nä tå kä rä na family na nä tå rä andå matwendete nä tå rä andå matwendete apart from maå ndå marä a mothe tå geragä ra no tå rä andå matwendete na we ugaga nä wende gå teithia Maina we ugaga no wende kå nyitä rä ra Maina na å gä kenda ona å gä kenda kå menya anything about Maina ndå kanatinde å gä thiä social media kå ria Maina thire kå hå ra namba ä yo ya mamu wao nä 0797 005 158 nä tiguo Juge atia 58 tacokera ringi 0797 wow 0797 005158 riu ndenda tugerere nawe haria nigetha ndigenda kugurira nyama haria na ngugurire kabagara uke urehere mam niguo nigetha mukirie kabagara nawe uratwirorera hau ino atuikire family itu ya kirathimo ndukanawe kumatwikira kirathimo ngiri yaku ngiri ciaku igiri no cikurio family ini ino ndigamahoera tondu matire no ungigwa ati no wende kumatwikira kirathimo tutingikuria kana itiguo na namba ya thimu ni 0797 005 158 kana 0797 0051 58 0797 0051 58 na unajua ni kwenda kumwira wewe ukitenda wema just nenda zako sababu ukikaa hapo utasikia uchungu mwingi kwanza sana utachapwa vile Karagwa anachapangwa yeah na hiyo si nzuri vile Karagwa anachapangwa to mimi jui haro ni aguthagwo kwa sagi aka kana ni kai tondu kia metigeire gatagati oi no Ngai agituma riki Ngai agituma agikirwo ngoro angĩakiongerwo wendo ene ndatiraga waka weekend weekend ona ndiwe ikiu na ndamwira atiriri ikuga mokaga ngekira ngari maguta Karagwa Anita okagira gatagati nini ndikwira na maranite Anita okagira gatagati na mama ndi ndamenya hau twari na ngoro imwe Anita okagira gatagati nake Karagwa goka weekend kuona hade wira ukijete sasa no gaukiruta kwa wira acha sasa ndi nikuwira wangika na mama athiri ndegweta muthuri wakwa tondu mwenye kwaka nyumba ĩno rĩ noyo nĩ muthuri wakwa nĩ ithe ũmwe koguo na ndamwĩra ndĩmwĩta mũthee wani harĩa hothe tondu ndamwĩra nĩ anjigua amũkĩra ngatho no thimũ mũno tondu mwaka ũyũ wĩroragĩrwo nĩ aingĩ thank you wa Maina nguga Ngai akũrathime ũreke tũthiĩ na Maina harĩa tũgũthiĩ na ũngĩ nĩgetha macoke nake tondu amakĩna ciana tũgĩthiĩ nawe botige gũthi tondu rĩrĩ he mũrigo wa ndũnanyua ndubia nĩ ũkĩ hihi mũtigana ndubia nĩ heo mũrigo nĩ heo mũrigo mũthuri we nĩ ũkũhinga mũrango ũrabu Karagwa tajia na mũthuri ũcio wĩ hau rĩ yes nyambe ngũgeithie rĩngĩ Mr. Karango Thank you reke tũrĩkie live ĩno tũkĩarie Maina atũhũrwo kabica nawe haha ĩtiguo ũgũtũhũrĩra ha Nikishonoka kũhũra mbica na Maina ni Wagĩrio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo rĩrĩ Alex wa Jamii Pishori Rice Alex hau rũna nĩndaririkana Sorry, pore nĩ agũtũtanga ihũrĩte ahana atĩa hau ĩgĩra ceo na kamujia ciakwa kana mũkũnyita kamu Maito. Okay.
Hiyo ni jege. Sawa. Ekate rere. Ngaje hele na wewe. Sakalangu yarota. Yeta kwali na. Eka wanu wo. Dura etoke. Eka wanu. Temenge. Oh. Utasoka. Kadi haha utasoka. Maisha. Ongea na watu hapa. Muriaga, hema tutagwa maina, huko wetagwa. Tigo kumawa, na huko wetagwa. Asa malilipio. Muriaga, hema tutagwa maina, na huko ni kinugi. Na iko kora watire, huko ni hewa nyingi, mutikana make, na mwa na hewa. Na hai, ni sio nyingi, tadu ni gayauga. Tigo atire. Ati hewa digoke. Hatizo tuwa. Education ira gutwara mahao. Sawa. Niki ngani adole. Nigana. Uligana. Ni kwa ngano ni kana. Ndio ngani ni ni. Eti na maina. Ni Usigire. inaigira. Kana ni aibu ka sikio. Ye, ugira hau. Aya, herai riu. Ndio twaria nawe. The beautiful Kinongi. Bye. Yeah? Lakini hauka yun Kitu manake hauka hivi. Goni. Taisha. Ugana kwa ndio duka kama Kidime coverage kama ile hereti yake ile mugunda. The beautiful Kinongi. Hey, Mama Angel, Mamake Monica Motez. Serapor. Nancy Moy. Ndio ndio kai kudadi. Wasiro? Miliki. Miliki? Nigetha njuke na tumirigo tuu tungi. Okay, sawa. Ila bwera hau njuke. Bye. Ilage mama. Ila bomba di. Ila bomba di. Nadia na sio. Na baya ya duwe. Dekai ko atemno. Dekai ko hihi. Dalam. Wewe. Tokani hapo. Wewe. Enda kwa nyumba. Yale kile operation ali Ebi na napa neto niko kuhorera tuambie baadaye. Asante. Ndio neto kwaria. Githia dia kore ingihota.
Haya. Kuma theri maingĩ karangu. Ndakwĩra. No mega tondũ warĩ. Mathĩna macemanagia na andũ a Ngai. Anjũragia Ngai ambĩte kũũmba mũndũ kana wambĩte mathĩna. Ambĩte kũũmba indo iria ciothe tuonaga. Nĩ ndĩorire nĩ Maina kĩũria. Mathĩna nĩ gũka mokaga. Maina, ũranjũria Ngai ombire kĩ? Maina anjũririe atĩrĩrĩ. Tondũ tĩri nĩ ũkũta ũrĩkũ? Tuambirwo na Kristo kana na Romiso kana Sadiso. Bata nĩ ũmenya nĩ tĩri. Bata nĩ ũrĩrĩ, nĩ ũmenya rĩrĩ. Bata nĩ ũmenya no tĩri twenjirwo twambirwo naguo. Tĩri naguo mũno ciũrithio. Nĩatĩa? Tuambirwo na Kristo kana Romiso kana Sadiso. No wakwĩrire ũguo. No wakwĩrire. Agũrũ igĩ no igĩ. Ihe no ihe, ndona ona rĩu nĩ wega marore. Rĩu cithakaga ũũ. Ura expect Maina ikare harĩa na thuti. Na gũkũ gwitũ nĩ kũigĩte ciaciarĩtwo. Ona gwitũ no kũrĩ. Gũkũ gwitũ mũciĩ rĩ, nĩ nyingĩ mũno. Rĩu arĩa maraugaga rĩ, rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩnungi. Gĩkĩ nĩkĩo kĩnungi rĩu. Na kĩnungi taũni kĩrĩ oro haha. Maina? Wakena nĩ gũcera? Nĩuge kwa nĩ ũkiĩ na thiĩ. You are happy? Kambia manya nĩ kĩamĩone rĩu. Rĩu ĩno nona ĩno nĩyo rami rĩu. Ona rĩu twauma kwa Maina nĩ ndagĩka ĩmwe ũkaingĩra rami-inĩ. Ĩno nĩyo taũni ya kĩnungi. Ndũgĩcoka ũnjĩre atĩ nĩ ndĩronire Maina kĩnungi. Ũrenda kũmuona gĩkũngi. Ici ciana. Ciothe one tarĩ botige Paulo. Iria irathakĩra kũ? Gĩkambĩ. Ici ndĩcitirathakĩra kambĩ. Nĩ tũtigei gũthũkanĩria marĩtwa tũhu. Mũgunyi ndwathi mũno. Ũraingĩra hau he nduthi icio. Hau. Haha. Twathi duka-inĩ ĩrĩa. Harĩa kũnandĩkĩtwo miliki. Nĩ endagia kabagara. Ũguo nĩguo tũkwenda kũmenya kana nĩ kũrĩ. Ũguo ũgwĩcia nĩ endagia. Korwo endagia kabagara rĩu tũtingĩkĩgũra gwake. Ngũmũrĩa agatwarwo nĩ gwa kũrinwo ta inyuĩ. Bata nĩ akorwo nĩ endagia kabagara. Tondũ mũcere githĩ ndiagĩtiga. Miliki ĩkore. Miliki nĩ ĩno ĩngĩ. Rau ĩno ya kĩrĩa? Ya Pins. Ũka. Ũrĩa mwendia. Kwĩna kabagara kũu? Haha Ngai yao, hena Ngai ũngĩ. Tũgĩthiĩ ho. Sasa mambo? Maji athiĩ nduka ĩrĩa ĩngĩ yao. Nĩ tũgĩthiĩ ho. Ũcio nĩ mũkũrinũ witũ. Akenete. Kĩhĩĩ kĩgũthĩte thĩ Ngai. Na kwa gĩtire igũrũ nĩ gũkũna. Ndĩrakũra kĩagũ. Ũra gĩkũthwo nĩ ngari yũkĩra njuge nĩ sori. Kĩagũthana gĩũkĩra. Kĩagũthana gĩũkĩra hau. Rĩu gũthiĩ biũ. Nginya Jackson. Gũthiĩ kumĩra highway. Niĩ mũtu ndingĩgũra ũngĩ. Werwo atĩa? Ni. Mũtu nĩ kabagara. Ano Maina nĩguo aretirie. Na aranjĩtirie kabagara na tondũ mũcere nĩ ngĩrehire wa jamii rĩ. Rĩu githĩ ndiagĩtigia rĩu kabagara. Ũrakaithike kũriga. Ringĩtĩkĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩnungi na nĩ wega tũkaeraga andũ ũhoro wa ma. Gĩkĩ nĩkĩo kĩnungi. Aneo mamũhũraga mbica gũkũ. Rĩu aneo mamuona hau. Maina magũkũ. Maina magũkũ. Angĩthiĩ kũkũngĩ ĩno thoko. Nĩ thoko kĩrĩa ĩno rĩ. Na thoko ya. Mojira nĩ ha.
Itu dia ginya fio tora dia umira highway. Ngalo ukimira highway fio ni goko ni ayo kuingia. Kamu bunyi. Iya, tora bunyi we kaide. Igiri go. Kimera mutika jete Naomi Jeta imara Ukoro Jehova ne akigwithetie ruo Akinya ogeria yo kugira kiria. Hai Mwana uyu. Mwana uyu. Hane. Au ai tukata he tukata. Muno ndina guku riri. Ona ndi live ndina guku Kinogi. Please nä å kå hå rä ra ndarä ndå tonye ningä na harä thutha å kå ingä ra å guo na må twe irie tuonie kabinya wendia å ndå å tonyere hau å kana ona hau å aya nä watarä må taro hau Wathi harä urathi hau ona kibao kä u kibao kä ona kä andä kä two harä kä rä a må unga kä rä a kä ngä nduka-inä ana hena gä thomo kä FDA ndä raigua twathi nduka ä yo twakinya baba eno gå kå nä kå rä MCA ngai nä kå rä Ujina no yatonya ndoro-inĩ mũndũ wa Ngai ĩkoga mũno mũndũ wa Ngai ngũrĩra kĩndũ mũthĩ ng'ang'a ũgire gũcokera haha nĩguo tugire katageithie ndungata ĩno ndathiĩ kanitha mũtiro ndathiĩ gĩthomo wonete baba tukĩmeragira TV-inĩ ũhoro wanyu tũgeithia andũ online niĩ njĩtagwo Costa niĩ thengio Karangũ nĩ gũtũcerera na nĩ wega nĩ gũtheria rĩtwa nĩ rĩega Karangũ eke acio marauga ũguo mathi na mbere ithuĩ tũĩ nĩ warutire wĩra mwega na wĩra waku nĩ mũtheru na Maina sawa na ndarĩ mũrwaru acio maragũcambia kũrĩa tũrona maragũcambia makauga atĩ anga Maina nĩ arwarire Maina na nĩ ndĩmwenjaga na Maina sawa biũ we nĩ wamwenjaga nĩ nyenjaga Maina na Maina ndarĩ oka he mũrwaru na Maina atũire mwega kumĩra wamakĩire tũtigwĩte ndwari ya Maina kuge acio marauga atĩ anga nĩ ũrĩte mbia ici ndwe ithuĩ andũ agĩrũkire twamakũmithia maratoma na marakĩruta wĩra waku wĩra ũcio ti mũtio weheire ona rĩu makuga nĩ niĩ ngũmwĩrĩte mũke muge ũguo makiugaga atĩ noka gũcera atĩ noka gũtheria tũtirĩ twoka gũtheria rĩmwe gũkuona gũkũ gũkaga maingĩ ĩrĩ mũtinyonaga gũkũ ũkĩrĩ mũndũ ũtira ũgĩũka gũkorwo rĩo ningĩ watũgũrĩire nginya cai gũkũ no mere matome mũno na mareke ũrute wĩra wa Ngai nĩmonaga TV-inĩ thank you baba thank you thank you rĩrĩ mwana atĩ wĩtaga atĩa Facebook njĩtagwo Costa atĩ we na Maiko Maura uko na jamba aigua Karangũ nĩndĩ marehagĩra mohoro ma gũkũ njĩtagwo Costa wao Facebook TikTok na nĩ postaga Maina ngĩmwenja kuge we nĩwe ũmwenjaga na akamũpostia ngĩmwenja mũno na magakena mũno na rĩtwa rĩaku rĩ sawa Ngai arokũrathima ndũkamagĩra ndũkaina uko jamba ama uko ja ng'aragu anda mundu mũrombabuka ũrenda kĩ upe kĩndũ kĩ upe onoko matano merĩ nĩ ũkĩrĩaga goro arangua kilo 50 thikũ ici ya thimiti 50 kg thank you
Thank you baba. Uko jam. Upeka 200. Uko ja? Omba leo. Tafadhali. Unajua hiyo hii bimbo ya Ozambe. Mtu agaje. Ozambe. Tadihala mfano. Ozambe. Mama ndio kafagara. Idala. Sasa. Costa. Oka Costa. Costa ndirakuria ati Costa tanegera uigana. Kunengere. Gwikirire thimu-ini yaku. Ndio ya wira-ini mure uri akunengera igana. Wena cigana? Karakunengenagio ni wira waku. Mani Costa riu no akigua riu andu marakiuga ati ona guku ona ndiukaga ati twina nito ona tutiu guceraga. Ya ndionire social media makiuga atiriri marakura ati tondu wa Wairimu marakura ati tondu wa Maina na ithuĩ twenda kuga mere iho Karangũ ũrĩa ũrutĩte wa Maina Maina ndarĩ arwara na Maina ũcio mauga ati nĩ athiaga akĩhoyaga mbia gũthiaga atirĩ tũthereria andũ aya wega Maina nĩ umĩraga kambĩ nena arata na Maina nĩ atuĩkire cerebu maretĩke kana marege Maina nĩ cerebu wa kĩnũngi na rĩrĩa koguo Maina mũndũ nĩ akũmũra kĩo kanyue cai tondũ nĩ ũndũ mendete Maina wao na nĩ atũmire nginya kĩnũngi gĩkĩ atĩa imenyeke so matie gũthambia nĩ ũguo ũndũ wana Nego kunengera we abotige odaike imwe ugakwira atiri Karangũ Maina he andu mendete gucambia mu na nĩguo makoya Maina makamwira Maina agoka kambi rĩrĩa oka kambi nĩtũmũheaga thiũ kanyue cai ũrĩa ũngĩhe mũndũ ta ũrĩa na ũkaga haha kauga na ndu ahe mũjeci kĩndũ gĩa kũnyua cai ũguo noguo Maina aheagwo na ti kuoya hoyaga na Maina tarĩ ũmũthĩ macukuru cukuru ya Maina ĩtagwo Bonanza mũrĩmo ũrĩa ĩkwati na nĩ private na uma ũkorwo cina ndũ na mũkora ku andũ arĩa marauga Maina ndathomaga acio marauga atĩ Karangũ nĩ arĩire mbia acio marauga atĩ Maina nĩ mũrwaru nĩ matige kũhenania please Kenya twendanei na mũreke mũthuri wĩra ũcio aheirwo nĩ Ngai arute tondũ wĩra ũrĩa ũrutaga Karangũ andũ acio othe ũteithagia ti andũ othe makenaga uge nawe wĩhe hinya na tũkauga atĩrĩrĩ acio marahũthĩra ruga chafu ya gũkemera Karangũ ndanoka gũtheria rĩtwa Karangũ ndanoka gũtheria rĩtwa nĩ okaga maingĩ na agakorwo akĩaranĩria hamwe na ithuĩ na nĩ aceragĩra Maina na agĩcerera Maina agacerera aikari a Kĩnũngi na nĩtũmuonaga so thaa ici by the Karangũ eke tũmere uma shughuli ciaku uma kwendia mĩgũnda na gũkũ kwa Icon na oguo geithima ndingĩhĩtũka haha kwa Maina nĩ bara-inĩ na Maina mariganĩtie hau nĩ rami na mere kwa Maina nĩ kambi nĩ kwa Maina kambi ya Kĩnũngi Maina maikara gatagatĩ so acio marauga atĩ Maina atĩ gĩcagi ati unahisi ja utapatiwa wewe utapewa nini tulia Karangũ ndarĩ aranĩra kĩndũ agakũneaga sawa tulia sasa so kauga atĩ Maina maikara kambi andũ acio marauga atĩ Maina atĩ nĩonekaga kambi no mwaka oneke tondũ ona mwana rĩrĩa atũmwo nduka athiagwo kambi ĩyo athiĩ kambi ĩyo na kambi ĩno ka Maina arathiĩ hao harĩa wamakĩire nyũmba ndami ĩ hau na tao Maina tu nĩ ciana nyingĩ ci kambi ĩno so Karangũ ndũkaigwe na thĩna ithuĩ Maina nĩ wamonia na ndũnamonia atĩ ũdifend wamonia tondũ wĩ sawa asante thank you Costa na ngakena mũno Karangũ nĩ gũka gũkũ na ngahoya tu mabuate page ciakwa rĩu ũrĩhagia kwa njũmbe cigana niĩ ndĩhagia kwanja igana Nigwa no nyenda nako nyende rutu Karangũ. Ndĩrenda kũrĩhĩra Maina maita matano. Thank you Karangũ. Ndĩhĩra Maina maita matano. Maina no aigua? Maina. Ndakũrĩhĩra gwa Costa kwendio maita mau. Ũgathiĩ ũkenjwo na ndarĩ kũrĩhagia kĩndũ nĩguo. Nĩyo namba yakwa. Thank you mũno nĩ gũpromote kĩnyũthi gĩkĩ gĩtagwo Costa Wow. Thank you mũno. Rĩu na ndakũrĩha maita. Ndio mamu. Gagathiĩ mũri gokia kwa andũ matie gũthambia mai. Nĩ John. Kwasa. Ndamwĩra kana Karangũ nĩ nyenja mai. Nĩ John. Nĩ John wanja. Nĩ nyenja mai na acio maragũcambia nĩ nĩambe kũnyitĩrĩra arĩa Ngai ũnyitĩrĩre. Rĩu ũnengere ũigana. Wanyita. Na ndakũrĩha maita kenda ma Maina Maina kwenjwo maita kenda atakũrĩha gwa Costa wewe mwenyewe na mkono yako unapatiwa na ndĩcirathimithie kwĩ Ngai
niä ndä må rathime nä njå nä wenda gå cirathimithia nä njå tarehe igana tathira igana rä u ndä må nengere å guo arauga wenda gå cirathimithia tä tondå wä må hå tu å kå gå rä te atä må gå ka å tarä te Gũkũ heho. so må gå ka nä wongagä rä ra å rugarä må tungatä ri kwana atä Heho nĩ ĩna ndabu. eke nderwo igana rä rä nengere å yå nä getha andigithie tondå ndangä ndigithia å yå nyita Haya, ũrathimwo. Ngai ongerere kingĩ na kingĩ. rä u wathiä kå wathiä kå reke hingå rä rwo nä paå hau thutha mere kwerwo atä Facebook njĩtagwo Costa wao kana Costa Gĩthaũ nĩ memerekagia mohoro ma gũkũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na kũhanĩka andũ magaikara meranda na nĩ ithuĩ Gen Z ya gũkũ ĩni nĩ wona kwĩna Gen Z ĩngĩ haha mwathani akumio wiki Kĩrathimo mũno. amen Tondũ wa wĩra mwega wa Ngai. kwerwo atä baba Gũtirĩ na ũru. No mũtungatĩri Mwangi. thengio må tungatä ri Koragwo Eldoret nĩkuo tũkwĩroragĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Maina. nginya Eldoret nĩ må njä rå ragä ra Mũno wĩna macambĩki maingĩ mũno. thengio Na twĩriragĩria ũrehe kĩgoco kũu. nĩ tå gå banga Ũngĩnjĩra tũkwarike njire kĩgoco kĩmwe rĩ. Ũgĩũka kĩgoco thĩinĩ wa Mwathani tũgoca. nä guo Ũruta wĩra wa Ngai. Ndũkenderio guoya. nä guo Wĩra wothe wega ũrutĩkaga nĩ ũrĩ mũcara. thengio Ngai akũrathimĩre mũtũrĩre. Na nyũmba yaku na Maina ahone. amen Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio. Ona Wairimũ ahone harĩa. thengio nä akå hona Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. asante Barikiwa. Amen. asante sana må tungatä ri å horo wa matukå ndå twä rä gaine o tå gä aka Ũkĩũra no ũkĩũra biũ. Nguonagĩra. nä wä ra ndaingä hirie må no mwana witå Rĩu ona nĩ wacirũra njĩra wĩ gũkũ. nyuma gå kå ndatinda wä ra na haha andå ngå thithä kwendia mä gå nda kambuni yaheire wä ra ä tagwo uma na mä gå nda na haha mä rera ndagerera haha rå cinä tondå wa kaå ndå ndä raiguä te atä Maina ndaraigua wega ndakora Maina cukuru ndauga nä ngå confirm hwaä-inä nä kä o gä atå ma njoke ithuĩ tũrĩ o kuo na no tũraka ona gũtuĩka kuma ndaka nyũmba ĩyo we nĩ wandekirie nĩ wandekirie karä gå kä enda na ndakiugaga rĩu nĩ tũgũgĩtwarana nä tikwenda nä maå ndå ngoragwo na maingä koguo no ngorwo biå atä tå tionanä te no ndirä na mbara ndirä na mbara nä wä ra ndä raruta no wä ra ndä raruta itarä na å ru thengio må no ndakena nä gå kuona rä asanti no kä hang'ä re nä ngå kå hang'ä ra wä ra nyåmba ä yo ũguo ndakire ya Wacirũ rĩ no hote gwaka ona nyingĩ makĩria ma ũguo nĩ wĩra woneke makĩria na withi nĩ ume kĩnũngi amenye kũcamana hau ahunjie rĩngĩ rĩa tawa okay thank you hapa tujifunze tena pamoja. Nataka nimshukuru huyo Mungu kwa neema hii ya ajabu ambayo ameona wa Maina nä wä kä ra tå indo atĩrĩrĩ ndĩrenda ici gwĩkĩra haku gwaku ndĩrenda gwĩkĩra gwaku ke nyambe ndä he rä rĩ nyambe ndä he kabagara karĩa gaku na gacukari nä getha ndå gakenyio ndubia njå kä te ũyũ nĩwe makona Maina waigua Costa nĩmemerekagia gwa Costa nĩyo Costa tunaingia katika kipindi cha mwisho jioni ya leo. Ogo murere tukwase. Neguo ma. Ndia dia gathũkie nake inyuo ya kũigua. Thengi mũno na makarango. Ndona ciakwa nja Maina. Nĩ waciona? Nderema mwana witũ. Nĩ ndona. Arĩa mauga nĩ maheni. Niĩ ndĩ na wĩira rĩu. Nĩ ndona mbia ciakwa nja Maina rĩu. Thengi mũrĩa ndarĩha. Mwĩrarore Peter Mũraya. Kuge mbia ciaku cia support wĩra ngina wa kĩno. Ngai akũhe nyingĩ. Thengi. Ngai akũhe nyingĩ biũ. Thengi. No nginya tũkĩruta wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai ruta karangu. Tũkũbuataga mũno. Mũno. Na ũgeithia wa kĩrumba mũno. Nĩ ngũmũgeithia baby top. Baby top mũgeithia mũno tũkĩnogire tũmwendete mũno. Nĩ mũmũthikagĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo Karaiko. Karaiko master mũgeithi mũno. Ũmere kĩnũngi. Tũmendete mũno na tũmanyitagĩrĩra. Thengi. Na nĩ wega kwĩra mũndũ nĩ wega rĩrĩa e muoyo.
Riria araigua. Ni. Mugeithie. Wewe atia maitu. Wega biũ. Nĩ waciũra njĩra ngũgeithio na ndikũmenya nũ. Nĩ niĩ. Nĩ ndaikara nĩ gũkwĩra tondũ ndirĩ ndakuona ibu. Ndũrĩ wanyona live. Kuonaga TV. Thengio maitu. Ũhana atia? Gũtirĩ na ũru. Thengio mũno. Nĩ ũkĩte kũgeithania gũkũ. Nĩ ũkĩte kũgeithia Maina. Wacirũ wa ndũngĩtwĩra. Nĩ aroka ciũke. Okaga hinahi. Ũyũ nĩ wa ũnjĩra we gwaku. Ũyũ nĩ agĩire na karango ũngĩ. Nĩ anjiarire. Nĩ anjiarire ũyũ. Ndĩramũria. Ũyũ anjĩkire wega mũno. Ngai. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ndũgĩcokere Ngai. Ndũkũigua ndĩ mũciare kĩnũngi. Ngai witũ kĩrĩ mwega nĩ mwagĩrĩru. Kama kũgũria kĩburana gĩkĩ nĩgetha ũkahota kũmuongithia wega. Nĩ kwendia kĩrendio. Sasa. Niko fiti. Uko poa? Gũgũkua wega. Urenda ndĩmũgũrĩre kĩburana gĩkĩ? Gĩkĩ nĩ gĩa kwendio. Kaĩ kĩrendio kĩ mwĩrĩ? Ndetongua ngũtwarĩire rĩ. Akue ĩmwe. Aya andũ ndabangĩrwo wĩ. Nĩ njatumũra thaa ici. Nĩ ndigeragia mahĩndĩ mũno. Nĩ njũĩ. Njatumũra thaa ici. Wakorwo watumũra. Njatumũra thaa ici. Aya haroki. Rĩu gĩkĩ wendagia atĩa? Kĩrendio 5. Kĩrendio maheni ũndũ wa mbia. Thengio. Ta ũgoka hanini tuone kana nĩ kĩamwagĩrĩra. Tabunga. Gũciara mũndũ. Wĩra mũbange wega na ũkabangĩka. Ona no nguonia ũrĩa ingĩ haha ũguo ndukaĩ haha. Ta mũbunge. Ndũkananyime mbeca ndikanaconoke barabara-inĩ. Ndũkuona Maina nĩ atuĩka mali safi. Nyina wa Karangũ rĩ. Na ithe ndakĩagĩra. Aya rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ. Wanjĩra nĩ 5. Na niĩ ũkuona mũthuri ũtekũmba ngĩini. Nĩ kĩbũgũ 7. 07, 15, 22, 23, 42. Nĩguo karahabu kaguo. Nĩngũrĩhĩte. Nona kwĩyaria nĩ kwega. Ũretwo rahabu kagunyi no wetagwo Paũlũ Mũgunyi. Toka nĩ witũ. Ndugu cia kũruta. Nĩgetha ikime ikĩrĩa ndinekĩra cia kũruta. Ndina rĩu ngũgĩtũma rĩu ngũcoka rĩu tũme ningĩ cia kũruta rĩu. Nyamũ ici na maithe Ngai wa igũrũ ikwendagia na magana 7 ciahingũrwo. Nĩguo na ndinĩkĩmwĩra icio. Rĩu ngũcoka ho njĩkĩre cia kũruta. Njĩkĩre cia kũruta tu ndugu. Nĩguo kwĩhoya. Nĩguo kwĩhoya. Ndakwĩra nĩngũkũrĩhĩra. Wĩkĩre mũthuri ũyũ haha tondũ nĩekũnjĩkagĩra. Ũyũ na nĩ mbeca tũramũhũthĩra ningĩ tũkanĩkũnjĩkĩrĩra. Karangũ. Ũyũ nĩ kũmũhũthĩra tũramũhũthĩra. Nĩndakorwo ndamũtũmĩra. Nĩtwakorwo tuonana nake. Na ndamũtũmĩra kĩndũ. Tondũ nĩ anjĩra thĩna wake na ndamũnyitĩrĩra harĩa ngota. Nĩndakũnyitĩrĩra baba? Ndathimwo nĩ Ngai. Ĩni. Gũkĩruta. Ũramwĩtĩcia kũrutana nĩ ũigua nĩ mũrwaru? Nĩwe werutĩra tiga ndũgatũme. No rĩu ndĩrekĩra cia kũrutana ndinamba ngĩini. Atĩrĩrĩ, no igwĩre mu mũgwanja niĩ ndakwo ndĩ 5. Ndũnanjĩra ũguo wanjĩra atĩrĩrĩ. We wanjĩra atĩrĩrĩ. We wanjĩra ũrendia 5. Nĩ tigiti twendia itio nake. Nĩ onake twendia iti nĩ atigane nacio. Tũtingĩkĩra cia kũruta hau. Korire ndugu haha. Aya nĩguo. Tũtingĩkĩra cia kũruta. Nĩ mũndũ wa magegania. Niĩ ndĩmuonagĩra kĩrĩa TV-inĩ na thimũ-inĩ. Rĩu ndakĩra nĩ kũmuona live. Nĩ ndungata Ngai. Na tũrĩre ũhoro ũcio mwega. Thengio. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndathiĩ wa Maina. Mũregeire ngari-inĩ. Ngai. Aya no makĩtia nĩ akinyu. Nĩgetha tũinũke ũi Ngai. Thengio Maina nĩ ndĩmwendete. Rĩu rĩ. Atĩrĩrĩ wa Maina, ndĩragwĩkĩrĩra mbeca cia kĩratũ kĩa Maina. Sawa. Kĩgũragwo ha Maina? Nĩ ngũgwĩkĩrĩra 2,000 ũgũrĩre Maina kĩratũ kĩu aranjĩra.
Okay, cukuru. Tukirathimwo nĩ ithe witũ. Thank you. Na hau ciuma ithe witũ ndakana. Amen. Na no igua nĩ wetio kĩgoco no ngũgũcokera. Rĩu ndĩrenda. Nĩ marĩkia kuma? Nĩ marĩkia? Ate. Ũyũ aregeire ngari-inĩ. Ũrĩkũ? Maina? Ũyũ wĩtagwo ũrĩa? Micero. Ũyũ nake Micero nĩwe ũyũ. Kajira itere Micero agwĩkwo atĩa ume. Mamaina sawa. Sawa. Micero harĩ ũrenda kũnjĩra no nĩ aũkĩra. Rĩu ndĩrenda atĩrĩra Wamaina oka haha. Rĩu ndĩrenda ũtũhoere nĩgetha tũthiĩ. Thank you. Na nĩkĩo gĩgũtũma wone ngeregere haha. Reke ituhoe. Nĩ tũrahoya. Ithe witũ twendere ũthiũ waku ithe witũ tũgũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũcio mwega wa mbere nĩ tũkĩhera mehia mawĩko meciria baba matu-inĩ matarania mona ona maigua wa mũthingu tũrekere mothe nĩgetha tũigue baba matu-inĩ twĩkũhoya na tũgũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũcio mwega nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩega mwathani ũtũgomithanĩtie thĩinĩ wa kĩnũngi gũkũ baba matu-inĩ baba matu-inĩ watuĩka wa kũrehe karango thĩinĩ wa kĩnũngi baba matu-inĩ nĩgetha oke one Maina baba matu-inĩ na ũrĩa tũrĩ Ngai wa Isiraeli na akora ithuothe tũrĩ na thayũ mwathani nĩ ma nĩ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku ithe witũ nĩ agũthiĩte na nĩ acoka gũcoka Ngai wa Isiraeli baba matu-inĩ nĩ agũthiĩte o kũndũ agũthiĩte na ngari mwathani na kũu wamũtwara na thaĩkĩra nĩ kũhũndũka arahũndũka kũrĩa ekumĩte mwathani nĩ ingĩhetheria black spot cia barabara mwathani ũtwarane nake ithe witũ na mũno baba matu-inĩ mũkabe na thakame ya mũrũ Jesu baba matu-inĩ gĩtuĩke ndereba yake ithe witũ ona gwata baba matu-inĩ ikanga rĩake Ngai wa Isiraeli nĩgetha akiumagara aumagare na thayũ waku mwathani kimuherarie mitino yothe ya bara mwathani baba matu-inĩ angĩkinya na thayũ waku Ngai witũ no ngũgũcokeria ngatho tondũ no ekũnjĩra nĩ akinya mwathani na nĩ ngũkwambararia mwathani cotheria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ oka akamũkĩrwo na ndũhiũ nene mwathani ona gwakwa oka akamũkĩrwo na ndũhiũ nene mwathani nĩ tondũ nĩ kĩrathimo kĩa bamĩrĩ yakwa wa mũthingu ndakĩmũneana harĩ we Ngai witũ ndakanatige gwĩka wega mwathani ona mau mangĩ process wengĩ Ngai witũ atanyĩte kũmĩka ithe witũ ũtũtwarane nake Ngai witũ no mũtongorie nĩgetha tuĩke wa succeed nĩ tondũ wa thayũ waku mwathani kĩmũhererie kĩnyararo Ngai wa Isiraeli tondũ baba matu-inĩ wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ mwathani onake akuaga mĩtharaba ya thĩni mwathani agakua mĩtharaba ya arĩa matarĩ na hinya Ngai witũ kĩmũhe hinya maita hinya Ngai wa Isiraeli ona gweta ũmũhe ngoro njega mwathani nĩ tondũ ngĩmũhe ngoro njũru ndangĩhota kũrutithania wĩra nawe nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciothe Ngai wa Isiraeli mũrathime hamwe na bamĩrĩ yake Ngai wa Isiraeli ona mũgunyu marathime na bamĩrĩ yake Ngai wa Isiraeli wĩra wothe marĩrutanagithagia na karangu Ngai wa Isiraeli ona arĩa marutithanagia wĩra nake othe Ngai wa Isiraeli baba matu-inĩ ake marutithanagia nake merũga rũmwe rwaku Ngai ũkamohithania na wendo waku mwathani nĩgetha hinya na ngumo na ũgoci igagũcokera Ngai witũ na cio irathimo itũ Ngai witũ igatuĩka citũ Ngai wa Isiraeli nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru hwaĩ-inĩ ũcio mwega gĩtongoranie nake mwathani agĩthiĩ hau hangĩ Ngai witũ mũtwarane nake Ngai wa Isiraeli ũrĩa atigire bamĩrĩ yake Ngai wa Isiraeli akĩamĩkora ĩna thayũ waku Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru kĩmũhe kĩndũ na kĩngĩ Ngai wa Isiraeli ũmuongerere kĩndũ na kĩngĩ Ngai witũ nĩgetha akahota gũtugana nĩ wega mwathani nĩ wega ũrokia mbarara Ngai wa Isiraeli twagĩtiganĩria moko-inĩ maku mwathani tũkĩũĩ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũhotani gatagatĩ-inĩ gaitũ nake Ngai wa Isiraeli wĩkĩre wendo mũnene Ngai wa Isiraeli na nĩ wendo-inĩ waku Ngai ndaho nĩracokia ngatho amen amen Ngai amũrathime mwanake ũrĩa wakĩrĩa mwanake ũrĩa wa ritho ũka wĩre andũ haha nĩkĩ ũrekire ndaheana rũgano rwaku ndagĩka ĩmwe hamarĩtwa makwa njĩtagwo Gibson Kariuki kuma ha Kĩnũngi ritho rĩrĩ akwa nĩ mũcumarĩ warĩthecire na nĩ rĩthiĩte treatment ĩyo yarĩo bado rĩtirĩ rĩrahota gũthondekwo niĩ ndĩrahoya mũndũ wothe wa wendi mwega andeithĩrĩrie o kĩrĩa gĩothe angĩkorwo nakĩo gĩhote gũthondekwo ritho rĩrĩ akwa rĩthondekagĩrwo Gĩkũyũ na njokaga thibitarĩ thutha wa thikũ 2 mathaa 48 he cindano thecagwo na mweri ĩmwe nĩ ngacoka thieta nĩ ndĩrendwo rĩgathĩnjwo wathecirwo nĩ mũcumarĩ ndathecirwo nĩ mũcumarĩ ndũkĩreke nĩ gwaka wakaga ndũkĩreke ndĩmekĩrĩre namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda gũkũnyitĩrĩra mũndũ ũngĩenda gũkũnyitĩrĩra agĩkũnyitĩrĩra ituguo lakini maandiko yanasema nini? Kitabu cha Isaia sura yake ni ile reke ndĩmũhe namba ya mũthuri ũyũ ya 19 mpaka 21 inasema maneno haya. Hewe ugaga namba yaku. Namba yako ni 0758
314 098 0758 314 098 ekuruta marĩtwa ma Gibson Kariuki. Cokera namba rĩngĩ 0758 314 098 0758 314 098. Ĩyo nĩyo namba yakwa, na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩndeithĩrĩria nĩngũmũcokeria ngatho na Ngai wa muoyo nĩakũmũrathima. Amen. Amen. Ndĩrenda kwandĩka namba yaku no thimũ ĩmwe yakwa ĩrĩa yandĩkaga ndona nĩ ninire bundles Kenya ndĩke na ĩno ĩngĩ sorry ndikũmenyete ũrigagwo nĩ kĩ ĩkire ati namba yaku nĩ 0758 314 098 marĩtwa nĩ 314 098 marĩtwa nĩ marĩtwa ekuruta Gibson Kariuki Kamau. Gibson Kariuki Kamau Ona wega umere ritho ritirona ona na ritho rĩrĩakwa rĩtirona ona aragia ciugo cia ma tirona ona kĩndĩrona na ritho aragia ciugo cia ma nĩ harambĩ mũramwĩkĩra athecirwo agĩaka rĩu ahũrĩte nyondo ũguo mũcumarĩ ũkĩmĩcokia aratakwo no ndĩmwĩhoe tu auga atĩ o ũrathecwo cindano ya mbeca cigana ndĩrathecwo na cindano ya 7,000 mathaa 48. ta macokerere namba yaku ya thimũ 0758 314 098. Ĩyo nĩyo namba yakwa 0758 314 098. Wow. Niĩ no nyende aratakwo inyu mũratwĩrorera onakorwo nĩ igana kana nĩ merĩ tũtanauma haha o kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmũnyitĩrĩre ũgathiĩ thibitarĩ rĩu ngacoka mweri ĩmwe na ngathiĩ thieta gũthĩnjwo. Macokerere namba yaku rĩngĩ 0758 314 098. Ndĩrona nĩ marakwĩra pole nĩ wĩna thimũ yaku hau tarora kana hena mũndũ ũragũtũmĩra kĩndũ cokera namba 0758 314 098 0758 314 098 na niĩ nĩngũgũtũmĩire kĩndũ nĩngũgũtũmĩire kĩndũ ona ndikuo nĩ tũkuonana rita rĩngĩ na ciambia gũka mahe namba rĩngĩ 0758 314 098. Wow. Na ritho rĩrĩakwa rĩtirona ndĩrona na ritho rĩmwe. O kĩrĩa mũndũ enakĩo mũtũmĩrei onakorwo nĩ 50 onakorwo nĩ 100 onakorwo nĩ 200 mũtũmĩrei na Ngai nĩakũmwĩka wega 0758 314 098 Gibson Kariuki Kamau. He mũndũ ũragũtũmĩra kĩndũ nĩ ciraingĩra ndũkĩmacokerie ngatho mũndũ aroraga nũ ũcio ũratũma ũkamwĩra arathimwo John Kamau arathimwo Agnes Ngigĩ arathimwo Anthony Katia. Ĩno ti radio nĩ crusade ĩ harĩa arĩa marauga nĩ horie radio Nani Swagari Samuel Muthoni. 0758 314 098. Raiguire mũndũ aruga nĩ plan ũyũ nĩ ndabanga oke ũyũ nĩ ndĩrathecire na mũcumari na ndĩramwĩra nĩ ngoka kĩnũngi nĩgetha ũkaumĩra ndũmacokerie ngatho biũ nĩ maratũma mĩrĩ mũraya ũcio nĩ witũ 0758 314 098 o kĩrĩa mũndũ enakĩo tũtirarega onakĩ 0758 314 098. Pauline Wanjikũ Ngai akũrathime. Ũyũ nĩ mũndũ itarĩ ndonani na tũtioaine na rĩu twacemania oro hau barabara na ndingĩaga gũkĩnyitĩrĩra mũndũ 0758 314 098. Ani disho Ngai amũrathime. Thank you. Yes kabugua. This Kamwaniki.
Leo wa ngari. Macokerie ngatho biũ. Ngai amarathime. Mũndũ wothe ũragũtũmĩra kĩndũ. Tũcokerere namba, mũndũ athiaga agĩcokagĩra namba ya thimũ. Na ũkamera thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Wĩkearia. Thĩna wakwa nĩ ritho. Rĩrĩa rĩakwa nĩ mũcumarĩ warĩthecire. Ngĩhũrĩra mũcumarĩ ũkĩroga. Na nĩ gwĩcarĩria ndecaragĩria, ngoragwo ndĩ bundi wa haha Kĩnũngi, ngoragwo ngĩakĩra na moko makwa, ngĩethera kamũtu ka kũinũkĩria mũtumia. Wĩna mũtumia? Ndĩna mũtumia. Na twana? Na twana. Wow. Na rĩu kwa mahinda maya ndirakorwo ndĩ wĩra, ndagĩtarĩ anjĩrĩte njikarage nyũmba nĩ ũndũ wa ũtheri mũingĩ. Rĩu niĩ ndĩrahoya mũndũ wa wendi mwega andeithĩrĩrie na kĩrĩa angĩkorwo nakĩo, ritho rĩrĩa rĩakwa rĩhote kũrigitwo na ahote gũcokereria mawĩra-inĩ makwa. Na namba yakwa nĩ 0758 314 098. Wow. 0758 314 098. Karorani wa Njirũ. Amen. Amen. Alice wa Irimũ, Ngai amũrathime. Iye Mũkangiri, Ngai amũrathime. Marathimwo mũno, marathimwo mũno. Nyonia ritho, tarora haha ndore ritho rĩu nĩ ũguo. 0758 Moses Ituita, Ngai amũrathime. Amen. Mahe namba yaku hĩndĩ ĩngĩ rĩu tũgĩthiĩ. Teresia Karanja, God bless you. Namba yakwa nĩ 0758 314 098. 0758 314 098. Karuta rĩtwa Gibson Kariuki. Wow. Hena mũndũ ũngĩ ũgũtũmĩire kĩndũ? Samuel Wacira, Ngai amũrathime. Amen. Joseph wa Ithaka, Ngai amũrathime. Amen. Margaret Karanja, Ngai amũrathime. Amen. 0758 314 098. 098. Joseph Mudia, Ngai amũrathime. Amen. Teresia Mwangi, Ngai amũrathime. Amen. Samuel Kairũ, Ngai amũrathime. Royce marathimo. Daniel Kimani, Ngai amũrathime. Amen. Ukamera thĩna nĩkĩ arĩa maingĩra thaa ici? Thĩna wakwa nĩ ritho. Ritho rĩrĩ yakwa nĩ mũcumarĩ warĩthecire. Rĩu rĩrenda treatment. Na treatment ĩyo ndĩrendeka no thutha wa mathaa merĩ ngakorwo ndĩ thibitarĩ. Thaa iria ndathecirwo cindano cia mbere. Thutha wa thikũ igĩrĩ. Thutha wa thikũ igĩrĩ. Ingĩrathiĩ ta thaa ithatũ ngauma kũu thaa kenda cia hwaĩ-inĩ. Wow. Rĩu niĩ ndĩramũhoya mũndũ kĩrĩa angĩkorwo nakĩo, o mũndũ andeithĩrĩria wa 50 wa igana hote kuona mbia cia gũthiĩ thibitarĩ. Ũraigua atĩ ũkĩona andũ magĩkũnyitĩrĩra? Ndĩraigua ngenete mũno tondũ niĩ ndĩrakinyĩte handũ ona ngaigua nginya ngĩrigwo rĩu nĩ atĩa ingĩka. No rĩu Ngai wa muoyo niĩ ona ndĩrarigwo ũrĩa ingĩcokia ngatho. Ndĩrarigwo ũrĩa ingĩcokia ngatho icio. Cokera namba yaku hĩndĩ ĩngĩ. 0758 314 098. Thĩna wakwa nĩ wa ritho, rĩthire gathondekwo. Nĩ maragũtũmĩra kĩndũ? Spora Kamau. Alice wa Ithaka, Daniel Ndung'u, Ngai amarathime. Amen. Margaret Kiminda, Nelson Kamau, Samuel Kuria, Ngai amarathime. Wow. Thengiũ mũno, thengiũ. Marathimwo rĩ, Ngai nĩ matigwo kĩrathimwo biũ. Niĩ thĩna wakwa nĩ ritho. Ritho rĩrĩ rĩakwa nĩ gũthondekwo rĩrathondekerwo thibitarĩ ya Gĩkũyũ. Na nyumaga gũkũ rũcinĩ rwa 11 ngĩkinya thibitarĩ thaa 2 ya njigĩrĩte thieta. Niĩ ndĩramũhoya mũndũ o kĩrĩa mũndũ angĩnyitĩrĩra nakĩo, ritho rĩrĩ rĩakwa rĩhote kwamũkĩra treatment ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai nĩ akũmũrathima. Kana mũndũ ũngĩ wa gũtũmĩra kĩndũ? Agnes Mũngai, Elizabeth Mũrigi, Margaret Maina, Ngai amarathime. Ruthi Mbũrũ, Ngai amarathime. Spora Kamau, Ngai amũrathime.
akamwambia mfalme Belshaza, usinipe chochote. Riu ni ndire na undu ungi ngwenda kuga Ngai ni agukurathima na Ngai ni agukuonia njira maundu mothe ni mekwagira ni ndoya mbica yaku ni ngugupostera rucio nigetha tuone o uria mwathani agugwikira itiguo. So may God bless you. Mureke riu nyinuke onde muno gungumite tene muno reke thie huruke ni tukuonana muthenya ucio ungi. Ukwenda kwira atia acio makora marugama nawe inyo mwarugama na ni Ngai witu amurathime na kiria mundu ahitikiria Ngai witu amucokerie na kiki ari gucokia ngatho na ritho riri yakwa riana hona no ngacoka kumucokeria ngatho na hote kuona na maitho makwa meri uria ndironaga ni ngamucokeria ngatho. Thank you baba. Ithe twacokia ngatho muno Karangu ni kunyitirira mwanake uyu acio the matu makiro tuona na maitho maitu ona bia na ciratonya kuriwe ciatonya thimu-ini yake no mena ura gutheria tweyonera tondũ tuigua social media andũ makiuga Karangu aikagio bia thimu-ini ya no tuona namba ya heano ya Gibson Kariuki na tuona bia cigitonya maitho kwa maitho kwĩ Karangu thiĩ na mbere kũruta wĩra mwega na andũ akĩ nĩ twake nĩ acio manyitia mwanake ũyũ arĩ na nditi nene mũno marathimwo mũno wĩra mwega marutaga. God bless you. No thiĩ ũgĩkaga maingĩ Ngai nĩ arĩkũrathima. Thank you ireke nyinuke. Thank you mũtigwo wega. Thank you Ngai amũrathime. Asante. Tondũ ũkĩte gwakwa rĩ ũkĩreke ngwĩre Thank you wa Maina. Ana wangenia. Ngai akũrathime. Ngai ona yakũrathime mũno. Amen. Mũgunyi. Ayo. Thank you. Weri. Andũ 10. Tauma. No ciũra hawa 10. Waigua. Rathimwo muno. Thank you. Thank you mũthenya. Maina wagu atia? Maina bae? Utigwo wega? Tutukwaria baba ni sawa? Maina? Ukwenda teka mundu? Oh, nyama. Mekayuke na riri. Uko nyama kilo yumaga atia Ngai wuika. Babu mutige ndo yene. Nyama gũkũ thimagwo no thimagwo na mbia iria rĩrĩ. Waregana ngiri gũthimirwo ngiri waregana nĩ ũgwĩka. Maina? Nona basi ya nyama. Aya, ũkagwĩtia nyama. Maina nĩ athire hega no nĩ baba mwega gũkũ. Ĩno ngiri. Riu woka hawire andu uri ukwenda riu aha gatagati Maina ukwenda kwira andu atia riu ugithie kugura nyama ukiinukaga umwira atiriri urathimwo muno na mwaramirio miaka ta Jabez na kwaitinyo mwatu mwatumwamubutatwetunire tikirira amen na kwira atiriri wateithia mundu ucio ungi weoreteithia teithio twakorera nĩ Ngai amen Ngai nĩ arihaga mũciari no aikie mwana kĩoro no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ mwana nĩ mwana ũrĩa eyũmbĩire mũciari no aikie mwana kĩoro no Ngai ndangĩriganĩrwo amen koguo no matũikie cioro no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ thengio Maina no wahunjĩria rĩu niĩ ngũinũka na kĩu atĩ mũciari ona mũrata no aikie mũndũ kĩoro wewe pastor ni mali sadaka ino tugeta ya PCA ni mali sadaka ndio hizo pesa Mungu baba stidi yako Ngai ni tunakuria tirere nyumba ya Ngai eti kanisa ya PCA pastor moka biashara Nefua Maina tathi na wega tagia no tukumwega Maina Nejoi pastor dralia Maina agetigua sawa thank you Ngai amrathime tuteithairio mona itu kiagero munene asante Ngai nduri rauma urenda atia
Go cia pampo na we tondu ri maka inyu ni nyu mwanjikarire ngurengere ngiri ukagurira mwana riri kai ke ni riu ndugithii ukagurira kindu nä ndagwä kä geria hau no hega haigå ra umä ra naha nä tina no hingå ra hingå ra Bruce, nenda leo. Niga, unigurira kwa. Ndio ndio hingula sana ndio. Ndio kwa tukuli. Baina uma goshina. Uma kwaria mane reire. Bai tahita ruta roko. Igora leo. Ukreka de fara oi. Aya, niguo. Ngomugenya muno. Santi. Nitumire we. Nitumire pasta. Ndio naoru. Nayo? Sawa. Ala turugame hato iwe kiugo. Hallelujah. Amen. Amen. Ndipo nikainua macho yangu natazama mbele ya mto pembe mbili. Sasa kabla tujaendelea zaidi, nataka nikwambie hivi ya kwamba kondoo huyu mume kama tulivyoona jana kwamba gua haya ndo mugaga ati tuhotithagia tugacoka Katoke monie ne twinuka ai. Mundu gwicoka agicoke we mwene. Au ni da follow Ngai. Oto ne kugithuku. No riu ri boss wakwa wa icon. Anyongerere kindu. Kandi muhurire koja ndimwire atiriri. Kandi muhurire. Kandi muhurire. Mure etagwo Wini. Ndimwire ndikaire wega. Ayaya. Ni etagwo Wini wa icon. Oginya ndimuhurire tondu riu ri. Muri ezotigera murengira kamori. Mucara wothe uria andiho muthe ni ciagithirira kwa Maina. Ate akwerwo atia. Ndakuhurira day life. Na thaa ici day life. Tondu riu ndiroria atiriri. Ngutigite ni uraingira ai. Kai gucokira gwathi atia i Ngai. Riu tondu ni ndaigua ndona mbeca iria ciothe ukundihite ni ciathirira kuu ri. Riu uingire M-Pesa ini ona ngietagirira Ngai andathime ri. Niraigua uria ndirauga. Hello? Nirajigua? Ona ni ndivara niguo ndiraiga atiriri. Ona ngietagirira Ngai andathime ri. Riu irio ciothe ukundihite umuthi riu ni ciagithirira kwa Maina. Riu ni ndamuramurwo riu ndirauga atiriri. Proti iria tukwendetie urute kindu ho. Namba ni ya 0728 238 170. Thank you. Thank you bana itu. No rathimo muno. Na iko ni thereme. Asante. Aya. Yakwelire. Eyo etagwo Bruce. Etagwo Bruce Newton.
Udi manager wangu wa YouTube. No muthi no nginya ndimuhe kiheo. Tondu anjirire agukuria YouTube ya Mr Wonderful. Tahingura kiheo giki. Nigetha turikie live ino. Ndenda muone uria Ngai ekaga. Silver button yakwa yareho ni Bruce nginya kuria. Rehe riu haha mwana witu. It is not yours. Ria ndimaugaga ni maheni. Ino. Anaona ni Karangu Muraya Official. Ndiandikitwo mugunyi. Ndukaibe. Naona yandikitwo Karangu Muraya Official. Silver button. All the way from America. Kuma kuria kwa YouTube. Ni tondu wa gukinyia andu 100,000. Ebusemeni na marua ma CEO meha. Tarehe. Marua ma CEO kuma kwa YouTube. Nya CEO ni agutambura. Ni arakimenya ni kuri mundu witagwo Karangu Muraya Official. Mama ya. Akajira hindi muno akangenerera ngikinyia andu milioni. Aiko Facebook ri ndakinyirio na guku no ngakinyia. Niki mutaranjira congratulations. Na mundu mire gift. Ndenda congratulations kwa ndenda shingihe. Rai. Oyo ti Ngai. Ndetitha. Ritwa Karangu nirikinyite America. Ona itari ndakinya kuo. Na nabe ndekira hau ni ya mwanake ucio wa ritho. No umuhe o kindu. Trist. No imagine ritho rihutitio. Ritho eruboro ina goguo. Ritho ni atuma na. Ritho ongerete kia no rone mwe. Ritho we nario ne kiga kibata. We nario ne kuona manene. Ritho ongerete kia no rone mwe. Ego ritho riega? No timo kono mwe. No ongerete kia ikware. Karangu Muraya Official. Na muikire haria YouTube. Ya Karangu Muraya mu subscribe. Sarai. Tristo kinyie. Andu 200,000. Ino ne and road wothe tondu rona nginya oneke na ni gitinga. Kiuma irima. America Mauroga, welcome to America. Huko nitakuja siku moja. John wa phone place. Leo ni murauti ya 46. Ngoturaga murada goturaga na Samsung icio cianyu. Ya muri mitani ene. Utire? Nini? 46 re. Era uma tabroti ciako cia haha Naivasha. Taniro mbaraneda Ahinya kenga ineda Ahinya kenga Kogyogi mawa mwere neda Inahinya kenga ineda Nahinya kenga ineda. So God bless you. Rekaire utuinuke. Aya murathime muno ninde mwendete. Uhotani uyu ti wakwa. Uhotani uyu ni witu ithuothe. Na ngumo na ugocira ucokerera Ngai. Asanteni sana. May God bless you.
nawapenda sana njĩtagwo Karango wa Mũraya ureke nyinuke Karango I had a request ujira uguo renda congratulations Ithe wa Mũraya asanteni sana I had a request nani wako na request aniambie Gomeshoki ho baba wewe kairitu Ngai Tokira hongo Tokira Ni jora kira Kai Karuga na Kesha Odero na ngiandikirwo haha utakuja Kesha kwa Karuga Mũraya my brother ni pastor tari no tukumagira maroho ma Beelzebub no bona metuma kama kalia kwa yuro no ya gukona iguru no kahora witu ni kuri munabii akore hoya gai ucio ni mwanake witu mwega tukagira au ucio ni mwanake mwega muno Ngai aromuturia muno na mutheremerie kanitha etagwo Karuga Mũraya ahunjagia kuria maili 7 agaka ni kahau tugagiteng'ere twathio muci no ecirie gikundu kungi twetereire kaka gate maundu Pastor Paul Kone pastor wangu thia tugikomanaga guku no manye urakomana ni gukuite nduguthithie kayo gukorwo guku mundu aguthagira mwana tani boy ndio vita ni boy raici ya mwana waku watu tafika ile story to mode gate mwe andi marori ati hadi samdari gari ni hadi samre we ndurari na hadi sam ni karejo karejo ri karejo ngumukua muthenya ungire kenge kuhe icio mugunyi toikarite haha mbere na Jose wa Bidani Jose ni watwarithagia na ningakuirwo haha nake karejo agaikara haha tutikire live andu othe nginya gukinya Nairobi ri mokaga makiugaga geithia hadi sam geithia hadi sam ithu tutiri mundu watuonaga riu ri difference ya hadi sam ri opposite ya hadi sam ri ti difference opposite ri ya hadi sam githe tinuti ithu acong'ine ithu twaugaga ni ithu twikuo riu ni kwenda kumwira karejo ndakiri haha hadi sam wanyu ni manote no riu manote ri manote nimo meho na tutiri nduge mungika riu ithu manote ni ithu twikuo ni mutu etikire ugo turi ila funira mahadi sam tionekaga Ndio mchungaji Mugunyi na aria mokire kesha Friday Ngai amarathi no ni wega tumucokagerie ngatho andu ni mokire kesha wega muno manu mekire wega Ngai amarathime na maturio utukota titu no wa kesha yari thaka muno kesha yari thaka in fact Ngai ni kuhuthire muno njira nene muno ogituhunjirie uhoro wa kuririkano wa yufu no aturathimire muno na muthenya ungi Sunday kuri andu mokire kanitha itondo wa kigo kiu Ngai arogoco menye no arutirira munene muno Ngai arogoco amandiko mauga ati andu aria macokagia andu njira ya uthingu magatura makengete ta mucio wa matuini amen andu acio mari ahonoku no ni mari andu makuite ngoro na andu matari na thayo ni uguo naga ndu guku ri
merimu ire kora irwaritwo ni andu ngoro na meciria mingi muno ibatara gokigo kia mwihoko okigo gia thayo mundu onete tatiganio ni Ngai riu kokete andu monete ta Ngai athire ta Ngai ariganirwo nio okioka okimahe kigo kia mwihoko okimonio kwi mundu mathina macio maragira ri kwi mundu wahanaga uguo na moritu manene kumakira weta wa ifu niguo no kemerete Ngai nokira kemuririkana kimahe mwihoko kamenya andu acio mokire kanitha amen na maturaga miaka mingi mataguthikanira no igo ni ahonoku makuite ngoro ni gukua ngoro ti kugwa tondu andu aria Ngai ageragia ni aria yendete na aria yendete ni amageragia sure no waruti wira mwega muno mathani arogoci Ngai atura kurathimite amen ro cio orutage nikio gituma one ona bara coka na morite cio kare Ngai ni acoka level-ini yake na ngwire kigo kimwe wira urutaga na munene muno ukikahoro na mundu taro waruta wira ucio ri Ngai no akihoto Ngai arugamaga tole wonire arugama hindi ya shaitani na ifu gukiro ehe ratiri ni reho ni manekete mundu Musa nekete maundu macio ni mahatire thina ba shaitani ndetekira nekete uguo na ni ri makwa nekete o nigetha tugie tutikage mundu kwege mamwe no ri ongiri ratiri reho ithimwo mawega na mauru kuria ratiri kugwari okono gwakure we Musa Ngai ni wakihoto bara cikiara hoka na mundu akuhure ri ona ni hakwa kana mundu mutiroreri uratwirorera ri bara ciuke ri Ngai ni wakihoto oyaga akoigaga gatagati nake na tho yaku akarora wira uria wanaruta na tho yaku uyu ngirauga ucirithio no iko uru ri nake akarora ni wira uria kwanaruta wa Ngai ratiri kareho yathimwo ri mayaga magwake mauru magwake makigia agakihotana mayaga maku maikia mwana wake ukahotana uguo ni kio tura wika maundu mega tondu ratiri yakwa Ngai ndire yahenania na no nginya ikagwa maundu ni maria mega kana maria moru uguo mundu wathirwo akuhitia no akuhiagire itoki urona Musa na kende hitie na Ngai ndarakararia no aruga ratiri uke tuthime mawega na mauru uguo ri turawika mayega maingi uguo wika turutuma hau wikai mayega macio mothe ri ratiri ngikaigu ikagwa mwena wa mawega anu wega wiri andu aithu ni turutaga wira ni muno ona mawira magitathia online ni matimenyaga mawira magitathia online turutaga na in fact ithu tutiri anduru yatu na ithu tutiri mbeca ya mundu yatu Ngai ni oi ithu turi mbeca iria Ngai tuthini taru tuma kwendia migunda na ni twendia na twarehwo na ni turihagwo na ndo mbeca cimu irio urehirwo ri ticio wagira nicio ndiraruta wira wa Ngai na gona so ru mundu Ngai kuhura ri nginya Ngai arora thi yake roho ri ndari mundu eherire kamutu ndari mundu ona kanyumba karenti arehire na arahurwa wana kila mundu nyumba Ngai ni wakihoto no wageithio no ucio ni mweshimua Muchangi wa kuria Runyenjes ni nyengirio njokie kuriwe riki mundu wa Ngai ni pesa cirathiri Muchangi tikwaga we no ni wega tumwire mbeca ni thiru tondu kuma hindi ria atuheire ri onake ri MP wa Runyenjes na noe Mukurino uria ukoragwo bunge MP umenye mutungatiri raikaire wega na ni uyu kwanja raikitie kura mwena wa no mutungatiri raikaire wega Mweshimua Muchangi ni ndaguthaitha tondu ni uria tutwaranaga namba no iria na toina mahano tuma wa ndungata yange tigukuhoya turakuhoya no turora gukwira ma na gukuonia makwika wega ri kuri igai ona atwikire muthuri wa magegania muno ni mundu mwega nginya mutumie muno and I thank God for him ni mundu mwega muno na twaranaga wega muno na andu a Runyenjes ni mekirega ni gutucagurira mundu wendete Ngai ona tamu ino egiri be kuri nuko muri ahonoku ona tamu ino egiri no we uracoka no we na kwaja ni we gucoka ria gatatu ria gatatu ni aracoka na twa akire kuo umenye ari kuo hindi ya Jubilee ndenda kindu kiritu ni aracoka ndirakwira atiriri umenye ari kuo hindi ya Jubilee araingira kuo hindi ya UDA na no egucoka ringi undu Mukurino nake ari gucagurwo handu ndakora etikirikaga tukanathake na Ngai wa Mukurino atugatagira Mukurino ta Yusufu wewe no jurie etiguo kanathake na Ngai wa Mukurino uguo mweshimua Muchangi tikwega ti kwega orokera muno marokera maingi ona tugethagirira Ngai aturathime ri huthika Ngai ni gutuma mundu tumo
Teka muraiko mothe. Ithe no tumubocia tumo ithui. Na igathi moyo haha. Iye. Yaku. Acha ona ucio ni kuhura mundu wa hura. Ani ku flash. Oh. Ndona ya meno kana shi. Kuhenia baba. Ndo shiria. Sioka. Gutiri kindu giukie. Ngai woi magutiri. Message ira ndirona haha ri. Ni akairitu gakwa gakinjetia gumboot. Yagothie cukuru. Burade muciari. Mwana ungi. Thithua. Na Ngai ngireka wona cia guteithia ciaku wage. Ngai ne gukuhe. Riu ri. Guko kwiraga mweshimwa mucangire ni mwega. We ndona kimita thimu au ukiuga ni mwega. We, gutiri kindu atumiste. Mwagaithu ni Jeremy Damaris. Atiri ndugata ĩrĩa gũkũ. Na niki tũtagĩrĩra ikaro nayo. Andũ marĩa ndĩrĩ. Nĩ ngathiĩ kuo rũciũ. Rũciũ? Ũguo nĩ tũgathiĩ. Ĩni. Ũrakiuga nĩ ũgathiĩ ka. Ũtikagĩthiĩ nawe he Jeremy. Ĩni ũngĩgwo. Ĩni. Nĩgetha igwo. Nĩ akũnguonete akĩnjetha. No tũmwethe rũciũ. Jeremy nĩ tũgũtĩte mũno. Na wĩ mũndũ wa bata ona wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ. Nĩ wonekete. Itũra mũno. Jeremy rĩ, ũronaga hana nditi tiga kwĩra rĩ. TV yetagwo Property TV. Property. Yacokire gĩtuĩka njata. Gĩcoka gĩtuĩka njata. Ithe ti wake korwo kuo. Niwe wa mbere kũnyingĩria TV-inĩ akanjĩtia ndĩrama tũkahoce. Ndikariganĩrwo matukũ ma. Jeremy nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩ mũndũ wa bata. Mũndũ wa bata. Mũndũ wa bata. Jeremy, God bless you. Tagwo Jeremy Damaris. Wagaithio nĩ mũthama wa video. Rĩu nake ũcio mũtungatĩri. Ũcio nake kũrĩa Thĩka. Ndaimono ciathamire Thĩka. Araira ũcio mbũke. Mũtungatĩri mũthama ndaimono. Nĩ ciũmbũke. Rĩu nĩ ciũmbũkaga kũu ingĩ kĩmunyũkaga. Nĩ ũrarutĩte wĩra nĩ mwega mũno nake. Ũcio nake na tũrũgamĩra tũrĩ anake. Ũndũ mwega. Harĩ ũngĩ ũrangeithia? Harĩ ũngĩ? The joy of the Lord. Ai. Ani kuiganira na icio. Nĩ sawa. Sawa. Kuiganira na icio. Nĩ tukimende. Hello. Hello. Yes. Jema. Jera. Aya, ndakutumire na poro riu niguo. Please. Ugutwarĩrwo oro kũu. Na matigũkũrĩhia mũno mũkũbangana. Thank you. Aya. Mama tumagaria. Ati yani sisi tukiwasalimia haiwezi jibu. Cheni ubaguzi. Etagwo Rafere Rose. Ni mũkũri wanyu. Rafere Rose. Rafere Rose. Rafere Rose. Kegura mũndũ wa bata. Mũgeithie tondũ andũ nĩ anogu. Kegura we. Korwo makuhĩ. Okay, kate Ndio kia nakira. Niko kwa imani. Sasa wewe ndo aduhoke. Ndio kana ũkĩigua. Alekinyithia mũthĩ. Mũkũrinũ. Alekinyithia mũthĩ. Mũkũrinũ kuma tatene. Ya twaragio nĩo. Tũtamenya kũrora indo citũ. Mũgunyi nĩ waragia ũru. Ũtuaga nĩwe wararia ndũngĩconoka. Tũtamenya kũrora indo citũ. Ona nja. Mũgunyi.
Mugunyi ya mushana tumia Kenya bejere gwira niki gatuma njugi oguo Mugunyi ona kiratu giki gwikirite kiratu giki ndirare hiru ni murata wakwa na ngarigwo aratumanire kuma etagwo Lydia Lydia akoragwo kuria USA giki kiumete America giki na ni wega na tikwetea tondu ni wega ndimu appreciate na njuge Lydia Ngai akurathime Lydia niwe twendagiria kabagara kuria riu ni araigua kenyone tamura toni araigua tundu heki wendeta kwaria gakira thimo kia Lydia haya ona arajira geithia Mugunyi ni arakwira ni arakwira riu ndirakwira atiriri ni arakwira abotige bana hari gitirekera ndwendaga kebange wira banga mundu angai banga ni judo thuire Lydia ino itagwo Air Force na Air Force iria ibo original Air Force ndakwara tiriri kuri andu maciui kuri andu macionire eni kuri hende tu mara migonda-ini andu ndaigo makote kai kione kiratu ona kaire tu ka haria Java ri no ni nyonire kau nini karenda tikiratu haratuma mukawa-ini haria tukuriaga wings ikagatio kiratu no wege kwendaga haria tukuriaga wings to fry na ngwira nikio nguteithia nikio njikana to ni nguhonokagia ina ni wikaga wega muno baba ndukanareke ngwe magari-ini ona ko ni hoyaga rucini riu ngukwiraga kiratu giki na tigwete yari mundu aragurire na ni silent follower riu tikano haria aragurire namba nini aragurire 9.5 na njikagira 10 no reke ngikwira mwitio uria nyuma na kiratu giki atumite njike TikTok inya ni nyonire tondu kiratu giki ni gia kuheo na nse sifa no athenya muno muthe na TikTok joya turendithagia itundu ta tutu ati ndagurirwo kiratu ni muhiki na ti wi Kenya Ngai akurathime Lydia Ngai akuongerere nyingi na Ngai atume Lydia ugurire ingi ithatu amen ngegweta mundu uyu yani no ile tondu ngwete ugie igire na ni giako kimwe ugo kwenda gate riu ngetura ngikuya TikTok ngetura ngikuyaga Lydia tondu bio Lydia kiratu kia ndungata gikyo kigigioka ciukanie ona reke ndimuhurire tumucokerie ndagutwaria ukigera kiratu kiu ni kuria haria Westlands haria poster bas tondu ndio haria cira citwaragwo ri ndimuhurire tumucokerie ngatho ini no coke ukimwira tu nawe nitwe ndugu agewira ni arenga itie kura muno ila tutikage no ni ndimuhurire ringi ni ndingimaka hindu kana tindi ukimaka tondu ariri no ageithio ni Madam Lilian Gacoki wa Dream Credit uria tukobithagia mbeca ajira rucio twaga guthii wira no thikiriria haha ni njira twerwo twaga guthii wira rucio nawe thiri uria twina guo kou tutikana ingire rigi ukiuga thiri uria twina guo ukiuga thiri uria twina guo ndenda ngwire nene tugathii nindagitheka muno Madam Lilian Gacoki wa Dream Credit ni twagitheka auga rucio twaga guthii gwika life rucio twi kou rucio twaga guthii gwika life nene tena muno na ni wega ni tugoka tene muno na andu makombe mbeca na marihe ni tugoka kuu kwa Dream Credit kumaheanaga runi rwa kuma 100 mundu abatara 100 guthii na iguru wenda kugurirwo ngari ugathii kwa Dream Credit na ni tugoka kuu rucio riu no ageithio ni boss wangu kuma kule gwa Kabagara we ruko cici ni kugeithika hora itaina inege cici ciendaga maundu maingi ciendaga kahora ucio ni boss witu agithania Ngai amurathime wa Kabagara stay ucio gwako kana kaciara oguo ri athanire mutu wa Kabagara na premium ikigwa kou ni mundu we mwega ndidu ini ndidu twalehire mutu nginya gwaku na tugikoro ciare kangi ndike hakuhi guciarwo mutu ngine oke mutu ngine oke ni undu wa mayu nune twatigire maundu macoka Kabagara boss ndirenda gucoka kuo Kabagara no wa mundu muru piu so
handsome boy ni oka etagwo Karenjo piu Karenjo ndukanacoke goka hau na Karenjo mathaa maya tigokorwo wĩra-inĩ ũngĩ no nĩ kĩmũndũ kĩega mũno nĩ kĩmũndũ kĩega Karenjo akanda njega ĩrutaga wĩra mwega mũndũ mwega mũno so we love you so much Ngai witũ aro mũrathima na mwĩke wega rĩu ndĩrenda kũingĩra mũcemanio wĩ haha wa online ndũona mũcemanio ũyũ ndĩrenda kũingĩra ndũona ũyũ ndĩrenda kũingĩra rĩ no mathiko ma mũrata wakwa mũrata wakwa rĩ wa kũrĩa US rĩ arakuirwo nĩ baba wao na tukamũthika mũthenya wa Saturday kũrĩa gwitũ Thaya Saturday ĩrĩa ĩngĩ ya 29 tukamũthika kũrĩa Thaya koguo andũ Thaya nĩtũgakorwo kũu na by the way nyũmba nĩ yambĩrĩirie yo Thaya tũrakĩmĩhingũra rũciũ twĩ kũu maraugire nĩ plan maraugire nĩ setup twekĩte ati nginya kairĩtu kau rĩ kaumĩte kũndũ gwa Itonga aya nĩguo kũratuĩka rĩu kũu twarĩ gwĩkĩra live kwarĩ kwene kũu kwarĩ gwa Itonga kũu kwarĩ kwene twathiĩte kuonania mũciĩ mũthĩni wa mũthĩni okay kana kau gathi gaburi-inĩ gakarĩre ho arĩ seta ndakura tondũ wonaga Ngai igũrũ tamenya kũrĩa andũ magatũra mahoyagĩrwo methaga hunjia agathi gwathuria ciama akariga kuona kĩngĩ kĩamũrĩire tondũ Ngai igũrũ nĩonaga atĩ wathire kairĩtu kũkorĩ gwa Itonga nĩkakara na Ngai igũrũ nĩoĩ nĩma ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũgunyi ndiagũrire uniform ya ngiri 38 mabiũ 38 warie mawĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũraganaga onako nĩ ũrathũra mũgunyi nĩ ũĩ kuma mũthenya ũcio nĩ ndahũra thimũ kũmenya matũmĩirwo mbeca cigana ndakwĩra mbere ya Ngai ũrĩa ũraganaga twĩke kĩbii-inĩ gĩkĩ Ngai ũĩ kũrĩa kĩbii kiumaga gĩkĩ tũrona niĩ ona ndirĩ ndamahũrĩra thimũ kũmenya monire kĩ no nĩ ũkũigua mũndũ biũ akiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ magĩgwĩtigĩra mũndũ ũyũ magĩtigĩre Ngai we kaba wagĩgwĩtigĩra Karango kaba aria ciaku njũru we no ndakagwete athĩni ona kaba ũni body shame ndũkahutithia na mũthini ona kaba uge hana ona kaba uge no tiga kũhutia teke gwire no na mwana ũcio warĩragira kaburi-inĩ menyera ũndũ tocio ndũkanoke gwaku mũno iguaga ũru ona ithuĩ twaragia ndeto nyingĩ mũno no tira gũthaka no maũndũ ũtangĩthaka namo ciakwa Ngai nĩ maũndũ ũtangĩthaka namo icio no ikũherithie matukũ maku mothe nĩ we Ngai arĩ o hoyagĩrwo tũrongeragia nginya kũrindwo kũ rĩu mũhecimwa nĩ mambĩrĩirie nyũmba ũmũthĩ na by the way tamaka mũhecimwa wa Thaya araka nyũmba na mũthenya ũmwe yambĩrĩirie rũcinĩ na rũciũ nĩ gũkoroga na tũmĩhingũre rũciũ koguo rũciũ rĩ rũciũ tũgakorwo na mũthenya busy hanini tũgateng'era kũrĩa tũrĩkie kwa Irene kwa Lilian tũcoke tũteng'ere Thaya okay oguo reke tũrute wĩra wa Ngai nĩ mũririkane Ngai nĩwe ũrathimaga mũndũ enda Ngai nĩ ũrathimaga mũndũ no ngĩkenera kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio Ngai ũhingũraga gĩaku sure nona no ngĩhana ta ũrarũa nake nĩwe wĩhingagĩrĩria rĩu tũkĩrĩkia rĩ ndĩmaire ũhoro wa mwanake ũyũ Bruce Bruce nĩcũngire nĩgakomire ũĩ mwanake ũyũ arutaga wĩra wa kũmanage social platforms Bruce ũngĩenda kũverifyĩrwo Facebook yaku ĩgĩe na Brutic ũngĩenda kũmenya ũndũ wothe wĩgiĩ verification ya YouTube na TikTok hũrĩra mwanake ũyũ wĩtagwo Bruce Newton ta mahe namba yaku namba yakwa nĩ 0764 363 363 581 cokera rĩngĩ 0764 363 581 na mũndũ ũgwĩtwo Lydia rĩ Lydia NKU wa kũngũrĩra iratũ rĩ anjĩra mathomaga na Nancy Sifa na anjĩra ngwĩre kĩratũ gĩaku nakĩo nĩ gĩgoka Ngai akũrathime ũmwĩre nĩ namba cigana gwĩkĩraga namba cigana namba ithano gwĩkĩraga namba ithano nyono iratũ gwa ciana so may God bless you Ngai amũrathime mũgĩe na ihinda rĩega tondũ nĩ kwambia kũgĩa kĩbii reke tũinũke na nĩkĩnyitanire God bless you nĩkĩroneka ucio mũmbunge wa Thaya Ngai aromũrathima nyũmba ĩyo rĩ amĩambĩrĩirie ũmũthĩ na rũciũ nĩ gũkoroga arorathwo mũno twĩra mwega maruta Ngai aromũrathima mũno etagwo Wainaina nĩwe mwene rĩrĩ
no mwene maguti Kenya Hardwares atonge muno mundu mutongu na ne gutonga ringi ni atonge muno ndo iro cio aruta ni aruta ira mwega muno yeah God bless you nituko karucio kuhingura nyumba kuri Othaya watu wa Othaya tutakuja kesho nikio gitumire twage guthii umuthi twakiuga turikie wira na ithu tutige kutaira ule tumaga tuone mbeca cia maguta ni reke ngwire andu aya mangimenya haria muberethi ukoragwo amwe no mahinge ongehingo tu angikorwo ni magukinyagira magukinyira ukaigua ni magukinyirire muno so may God bless you mugie na utuko mwega ni ndimwendete muno Wairimu wake manini akugeithia atiriri chiarinde wa Good Wife chiarinde wa Good Wife na ni uramenya ni ukumukua ndurikana ni uramenya we ni official driver gari ile yakwa ndiramehuria maguta mugunyi negetha menye mutumia ucio ni ajikire wega tunengera mutumia ucio gwitwo Wairimu wake mani tondu ena igongona mweri 3 wa kanana haria utari ria atumia othe haria Good Wives niguo aturugire mutumia wothe wa mburi ni mutumia wothe uine wa mburi tondu ndungithii ukiragia mundu kana wa mburi na gutire mutumia utari wa mburi by the way maracagirio na no atuika no abulito ni aracirio na ni aracirio na kana ona kono muthuri ri ni areciria kumuraciria ni haria gutari ugikorwo nenda kuracina nduri na mburi na ina kenyumba by the way tu aburi ono cio ni mwega ucio magoka ku utari riu utari ri niguo atumia othe magakorwo mweri 3 mweri wa kanana niguo na ndirakurire we niwe official driver Wairimu wake mani no kamakuwa na muthuri wake umakue wega thiku icio ira waku no guthi kwathambia ngari amukua amucokia mukaba nikakwira araikara mukaba ngono na ino kukariaga nawe kuu no kukariaga kiria ino ni ona gibi yuma kurunda andu ngai ngiagũithia andu no ngai no mwega riu no akeigua mweri 3 ari othe mareciria nginya kuracirio tugacemania kuria utari na kurariho ngirici ndirigire ni ngiri igiri kuingira akodi na hitia kiragi thiko cigana no muthenya umwe tu muthenya umwe riu tuma hau mugunyire ni ndakuri ni gukurihira mweri 10 ri mweri 10 mweri 10 mweri wa kanana Saturday wengi riu irumirire tugakorwo kuria gwitagwo ulinzi grounds haria Rangata Road niki kuri muini wa kuma kuria bururi wa Rwanda etagwo Israel Bonyi aina rugaga ni na siri ciugaga ena hitho na hitho akauga ni Jesu ni agakorwo agiuka guku bururi-ini kuria agoka riu nigetha tuhoere bururi witu tuge na hinda turia kuhoya andu mendete ku worship andu mendete gutathaia ngai tugakorwo kuria gwitagwo ulinzi niranyita tugithii tukamukire murata witu witagwo Israel Bonyi Israel Bonyi ndakwira ni akaini agoka bururi-ini ni agoka mweri 10 riu atana kinya ri tukamugira nawe airport akiuma kuria Rwanda niwe tukamugira nawe tugathi akegwire kaundu kangi twarikia ni tugathii nawe bururi witagwo wa Uganda nonyita kwega maundu maria kuria guothe ndirabanga gugutwara tondu githomo kiu kiarika guku ningi kwina githomo kingi Uganda na kiu tugathii nawe ni gwiciragia ndakoragwo ungiciritie wega riu ri mweri 10 wa kanana tugakorwo haria ulinzi kuria tugakorwo na Israel Bonyi ulinzi ikorwa haria Rangata Road Rangata Road ndahona no hona ndakuona kuu nikuo tugakorwo tuthie tutinde kuu tukigoca kuma rucini fati kuma thaa 4 ukarika thinacara cia muthenya wothe koguo ine kuu koguo tuge ngai amurathime muno tugacemania ulinzi mweri 10
twamukire mundu gwitwo Israel Bonyi tuketo kumia Ngai witu na ningi mweri 3 shemani wa Goat Wives hali ya utali rucio ri zigishemani Thaya na wapenda sana mugena utuku mwega Ngai witu amugitire aria mwi barabara tani Ngai amumenyerere mukinya na thayo na Ngai witu aromwika wega Lydia NK Ngai akurathime muno Nancy Sifa God bless you Lish Kamunge God bless you Lish Kamunge ne akaga ne ari thire wakwa Lish no adeire ni ari Lish ne ari idarite ni kuriha Lish ni kuriha darite Lish Yaneke mheshimiwa atanali Mshaki Lazima watikaile wewe. So God bless you so much. Tunawapenda sana. Asanteni sana. God bless you. Good night.